Gwaku nĩ kũrĩ hinya ma. Guoko gwaku nĩ gũtũmaga Ithe witũ wa matu-inĩ mũndũ akuũkĩrwo na aguũkĩrwo nĩ maũndũ. Amen. Guoko gwaku nĩ gũtũmaga maitho ma thĩ ĩno matuĩke ma kũhingana ũkahingũra maitho ma na igũrũ. Nĩguo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ guoko gwaku waigĩrĩra mũndũ nĩonaga ũtiganu mũrĩithi mwega. Amen. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũraroka gũgũcokeria ngatho. Amen. Nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha na ũgatũhumba gĩkeno kĩa ũhonokio. Amen. Ũgatũhumba ũhoti wa gĩkeno gĩaku mũrĩithi mwega. Nĩguo Ngai. Ũgatũhumba hinya wa rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega. Nĩguo Ngai. No tondũ wa guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya ma mũthamaki wa thamaki. Amen. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ gĩkeno kĩu gĩtiheanagwo o ũguo. Ũkĩheaga ũrĩa wendete mũrĩithi mwega, ona ũgakĩrekereria harĩa ũkwenda mũthĩnjĩri mwega. Nĩguo Ngai. Waririe na ndungata yaku Musa na ũkĩmwĩra ũcaga kũrĩa ũkwenda. Ĩĩ Ngai. Ona kuo kũrathima mũrĩithi mwega ũrathimaga kũrĩa ũkwenda. Amen. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũrokeria gĩkeno kĩa rũcinĩ. Nĩguo Ngai. Nĩkĩo tũrakwambararia nĩ gũtũhutia maitho na tũkona rĩngĩ mũthamaki mwega. Nĩguo Ngai. Jehova Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwehereria nduma ya mũtũrĩre mũrĩithi mwega. Amen. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtwehereria nduma ya ũtũũro mũrĩithi mwega. Nĩguo Ngai. Ũgacoka gũtwĩkĩra ũtheri waku Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Ngakwambararia Baba ndĩ mbere-inĩ yaku na ndĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ. Nĩguo Ngai. Ngagũtĩĩa we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Amen. Ngakwĩnyihĩria ona ngagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki. Amen. Ihinda rĩrĩ Ngai gwata rĩrĩa rĩtagwo ũmũthĩ rĩrĩkĩtie gũtũũra. We wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũkaiyũrwo nĩ hinya na riri gwata tha mũthĩnjĩri mwega. Tũragũcokeria ngatho twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tondũ ũũ nĩguo wagĩrĩire mũthĩnjĩri mwega. Naguo ũndũire waku nĩ gwĩkanaga wega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũndũire waku mwathani nĩ kwaga kũhĩtithia gĩtumumu njĩra mũrĩithi mwega. Ũndũire waku mũthamaki nĩ kũhonagia arĩa arwaru kĩgongona. Ũndũire waku nĩ kũrathimaga andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ona ũndũire waku Ngai nĩ kũgucĩrĩria andũ na gwaku mũthamaki mwega. Nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgĩkũhoya rũtha twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mwega. O ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega. Twĩ hamwe na ndungata ciaku iria tũrĩ kĩrĩko mũthamaki mwega. O aya baba witũ tũtwaranaga twĩ karĩko kamwe mũthamaki wa thayũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ marahũraga rũcinĩ Ngai nĩgetha magũthikĩrĩrie na makũigue mũrĩithi mwega. Ona ithuĩ ũgatwarahũra rũcinĩ nĩgetha tũtwarane twĩ karĩko kamwe mũrĩithi mwega. Ona tũigue mũgambo umĩte na kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na ithuĩ tũiyũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno kĩa ũhonokio baba kĩrĩa ũrekereirie. O ũguo tũhũ gũtarĩ magongona kana mahaki tũgũkũrutĩra mwathani. Ĩndĩ tha nyingĩ Ngai nĩcio ũkinyagĩria andũ arĩa marĩ aku mwathani. Tũgagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha cia rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagũtĩĩa nĩ gũtũiguĩra tha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũgagũtĩĩa nĩ gũtũrokia nyũmba-inĩ yaku mũrĩithi mwega. O nyũmba ĩno Daudi aragia thĩinĩ wa thaburi ya 27 mwathani. Atĩ no kũrĩ ũndũ ũmwe tu eriragĩria na noguo athingataga. Naguo nĩ gũtũũra nyũmba-inĩ yaku matukũ matarĩ mũthia. Eyonagĩre wega waku na etuĩragĩrie kĩrĩra gĩaku. Ũguo noroguo Ngai ngoro citũ na maroho maitũ gwata mĩĩrĩ itũ. Cikenaga baba twĩ mbere-inĩ yaku tũkaga ciugo cia gũkwĩra nĩ tondũ wa gũtũkinyia harĩa harĩ haku harĩa hagĩrĩire mwathani. Nĩ tondũ wa kũrekereria ũhoti wa rĩtwa rĩaku baba tũgwete mũthamaki mwega. Nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria Ngai tũgwĩtage twĩ gũkũ thĩ nawe wĩ matu-inĩ ũgatũigua. Tũkambararia Jehova Ngai moko maitũ na igũrũ kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ ũtangĩgerekanĩka na ũndũ ona ũrĩkũ mũrĩithi mwega. Gĩkeno gĩkĩ baba wĩkĩraga thĩinĩ wa mũndũ gĩtingĩheanwo nĩ mũndũ mũthĩnjĩri mwega. Nĩkĩo ciugo citũ citaigaine Ngai wa Ngai ciothe. Gũkwĩra nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega. Gũkwĩra wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũkwĩra hinya wothe nĩ waku mũthĩnjĩri mũnene. Gũkwĩra ũhoti wothe nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona gũkwĩra riri wothe wĩ moko-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega. Gũtũrokeria njigua rũcinĩ nĩ kĩama na nĩ kĩrathimo. Nĩkĩo tũrakwambararia twĩ mbere-inĩ yaku mũrĩithi mwega, tũkiugaga nĩ wega nĩ gũtũiguĩra tha mũthĩnjĩri mwega, nĩ wega nĩ gũtũhonokia kĩgongona, nĩ wega nĩ gũtwarahũra rũcinĩ mũthamaki wa thayũ, tondũ we nowe waraga metho ũkĩmenya arĩa marĩ ho baba. Naruo rwĩga rwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ rũrĩ o harĩ we mũthĩnjĩri mwega, o mbere-inĩ yaku moko-inĩ maku maya matoragwo nĩ hinya wa mũthingu, ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga mũthĩnjĩri mwega, atĩ guoko gwaku ti kuonju mũthamaki wa thayũ, atĩ no kũremwo nĩ kũhonokania mũrĩithi mwega. Tũgakena twĩ mbere-inĩ yaku nĩ tondũ nĩ watwĩkire wega baba, ona gũtũma twĩtanagio na rĩtwa rĩaku mũrĩithi mwega. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩtangĩonekana mũhuro wa thĩ mũthĩnjĩri mwega, ona nĩ kĩama gĩtangĩonekana nĩ mũndũ mũrĩithi mwega. Ngakwambararia baba ndĩ nja-inĩ ciaku mwathani, ngakwambararia ndĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere-inĩ yaku mũthamaki mũnene, nĩ tondũ kĩrĩa waheire gĩtingĩheanwo nĩ mũndũ mũthĩnjĩri mwega. O kũroka tu nyũmba-inĩ yaku na gũikara harĩ we baba, nĩgetha warie Ngai na ũrekererie ũhoti wa hinya wa rĩtwa rĩaku, no getha mũthamaki wa thayũ njĩra ĩno tũthiĩ nawe mũrĩithi mwega. Ona rĩrĩa tũrahoya tũkahoyaga twĩ nawe mũrĩithi mwega, ona rĩrĩa tũraina tũkainaga twĩ nawe mũrĩithi mwega, ona rĩrĩa baba witũ Jehova Ngai tũragũkaĩra tũgũkayagĩra twĩ nawe. Ũyũ nĩ ũhoti mũnene mwathani ũrekereirie kũrĩ wĩra waku Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ tũragũcokeria ngatho mũthĩnjĩri mwega, nĩkĩo rũcinĩ tũrakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩkĩo rũcinĩ tũraiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩkĩo rũcinĩ tũraiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Nĩkĩo rũcinĩ tũraiga we nowe mũtheru, o we wiki tu kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, o we watũciarire na ũndũ wa wendi waku mũrĩithi mwega, ũgĩtũma tũciarĩke wĩra-inĩ waku awa mũthingu. Nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ ũyũ nĩ ũhotani wa rĩtwa rĩaku. Ici no tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ tũngĩrĩa merie nĩ thĩ ona tũngĩrĩ gũthira mũrĩithi mwega, namo mehia na mawaganu magũikĩrio na gũtindĩkĩrĩrio mangĩrĩ matũninũkia mũthamaki wa thayũ. No nĩ wega mbere-inĩ yaku na nja-inĩ ciaku mũrĩithi mwega, tondũ twaragĩra metha o mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mwega, o mbere-inĩ ya kĩgongona gĩaku Ngai wa ngai ciothe, o gĩthima-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, twĩnyuagĩre maĩ matheru matarĩ moinjuge mũthamaki, ona twĩrĩagĩre mũgate waku ma matu-inĩ mũthĩnjĩri mwega, tũrĩage rwĩga rũrĩa rumaga kũrĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ũndũ wa ũguni wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũrakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya rũtha kĩgongona kĩa matu-inĩ, marĩa tũrĩkũthaithĩra na tũrĩkũhoya mũthĩnjĩri mwega, matikae kũrĩra thĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. No nĩ kaba tũngĩtĩkĩrĩka wa mũthingu, tondũ ciugo nĩ ciaku na nĩwe wĩkĩraga thĩinĩ wa kanua ka mũndũ. Kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ na nowe ũtũmaga meciria ma mũndũ marũngĩrĩrie na kũrĩ we wa mũthingu, na ũgatũũra ũgocagwo, ũgatũũra ũinagĩrwo nĩ ngiri na ngiri mũrĩithi mwega, ũgatũũra wambararagio nĩ ngiri na ngiri mũrĩithi mwega, ũgatũũra ũtĩagwo nĩ ngiri na ngiri mũrĩithi mwega, nĩ tondũ warĩ o rũciaro rũciaro mũthĩnjĩri mwega, ũtarĩ wetigo, ũtarĩ mũira kĩgongona. Tũgagũcokeria ngatho nĩ matigari ma ũmũthĩ, tondũ twĩ matigari maku nyũmba-inĩ yaku, amwe na arĩa Ngai ũthagathagĩte mũthamaki mwega, arĩa tũratwarana twĩ karĩko kamwe mũthamaki mũnene, tũgĩcarenda mothe mbere-inĩ yaku Ngai wa ngai ciothe, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ na ũthingu ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ Ũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri mũrĩithi mwega, ũkĩrorereria Ngai wa ngai ciothe arĩa marakũhoya na mana mwega, ona arĩa maragũcaria Ngai wa ngai ciothe, Jehova Ngai, nĩgetha ũmamũkĩrie na njĩra ĩmwe na ĩngĩ. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku mũthamaki mũnene, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhingaga matũ kana ũgakira wa mũthingu. Rĩrĩa ũmbi waku ũragũcaria na ũragũkaĩra, ndũhingaga matũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩrĩa ũmbi waku ũragũcaria mũrĩithi mwega, nĩ wonekaga kĩgongona kĩa ma, na nĩkĩo tũraiga gũthera nĩwe Ngai, nĩkĩo tũraiga gũthinga nĩwe Ngai, nĩkĩo tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩkĩo tũraiga gũtirĩ na riri ũngĩ ta waku, nĩkĩo tũraiga gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku, nĩkĩo tũraiga nowe mũnene tu Ngai. Ũnene waku Jehova Ngai mũrĩithi mwega, noguo wenyenyagia mahinya na maroho na mothamaki. We Ngai ũgatigwo ũrũgamĩte mũrĩithi mwega, na ũndũ wa riri wa rĩtwa rĩaku tũgakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgũtũhe kĩheo kĩa muoyo, na igũrũ rĩa mothe Ngai wa ngai ciothe ũgatwĩtĩkĩria nja-inĩ ciaku. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩwe, twahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, twahoya gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha Ngai wa ngai ciothe watwĩtĩkĩra ũtũthambie na ũtũtherie mũrĩithi mwega, nĩgetha kiugo kĩngĩario mbere-inĩ yaku gĩtigatuĩke tũ. Ũndũ ũyũ wothe mũthĩnjĩri mwega no wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, na nĩ watuĩkire wega mũrĩithi mwega nĩ gũtũthura na gũtwamũra. Tũtiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere-inĩ yaku, tondũ kĩrĩa wĩthurĩire nĩ ũgĩtũragia Ngai wa ngai ciothe. Kĩrĩa wĩamũrĩire mũrĩithi mwega no ũkĩrĩithagia kũrĩa ũkwenda hawa, nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo tũragũtũgĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkiugaga nĩwe hinya mũthĩnjĩri mũnene, tũkiugaga nĩwe ũhoti mũthĩnjĩri mũnene, tũkiugaga nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma mũthĩnjĩri mũnene, tũkiugaga Ngai wa ngai ciothe nĩ wega, tondũ nowe ũtuonagia ciugo iria tũgũka mbere-inĩ yaku nacio. Nĩ watuĩkire wega nĩ gũtuonia kũhoya, nĩ watuĩkire wega nĩ gũtuonia gũthoma kiugo gĩaku, nĩ watuĩkire wega nĩ gũtũtaũragĩra kiugo gĩaku, nĩ watuĩkire wega nĩ gũtũhe kĩgomano mũrĩithi mwega, kĩrĩa tũgomanaga Ngai ũgatwarĩria Baba, na ithuĩ marĩa matũritũhagĩra mũthĩnjĩri, ona arĩa marĩa magiragia tũtwarane nawe ũkamagithagia hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ, nĩ twagũthathaiya mũno rũcinĩ, nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ, ona nĩ twakwĩnyiheria mũno rũcinĩ, ona nĩ twakũneneia mũno rũcinĩ, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũtheru, we Ngai wa ngai ciothe, ũtũũraga tene na tene, ndũkũranagio na imera mũrĩithi mwega, ũtũũraga ũrĩ mũtheru kĩgongona, ũtũũraga ũrĩ na hinya kĩgongona, ũtũũraga ũrĩ na hoti kĩgongona. Nĩkĩo rĩrĩa tuoka gũthengerera mbere-inĩ ciaku mũrĩithi mwega, tũtahotaga gũtirorio na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega, tondũ we wĩ Ngai na ithuĩ tũrĩ andũ. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩa mũno, nĩ twakwĩnyiheria mũno, ona harĩa ũtũkinyĩtie. Ũyũ nĩ hinya waku, hatirĩ hinya wa mũndũ. Nĩkĩo tũtagatumia kuga wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũtagatumia kuga nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩkĩo tũtagakira ndũmĩrĩri ci thĩinĩ witũ gũciaria, tondũ nĩwe ũcirekagĩrĩria. Nĩ twagũthathaiya mũno, ona nĩ twakũnenehia mũno. We wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu, ũtũũraga tene na tene. Ndũragwo nĩ mbara mũrĩithi mwega, ndũhotagwo mũrĩithi mwega. Gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Nĩ twakwambararia rũcinĩ na kũmenya mũthĩnjĩri mwega atĩ wĩra waku nĩwe wambagĩrĩria na ũraiga nĩwe ũkaga kũrĩkia. Naguo wĩra waku mũrĩithi mwega tũkũrĩragĩra o rũcinĩ nĩgetha ũige ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri. Ithuĩ tũtingĩhota kũruta wĩra ũtangĩtũhũthĩra mũthamaki. Tũtingĩhota gũgũthaitha ũtangĩtũhũthĩra mũthamaki. Tũtingĩhota gũkwambararia ũtangĩtũhũthĩra kĩgongona. Nĩkĩo tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrekererie hinya waku, ũrekererie ũhoti waku, ũrekererie ũũgĩ waku, ũrekererie ũmenyo waku, ona gwatongoria waku, nĩgetha ũhehenje ũmũndũ we wonekane mũrĩithi mwega, tondũ mũndũ ndarĩ kĩguni, no roho waku nĩwĩkanagĩra muoyo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkanĩria muoyo wa gũtũũra ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha warie kiugo kĩmwe na ũtũhũthĩre mũthĩnjĩri, andũ aku mahone mũrĩithi mwega, andũ aku mahorwo mũrĩithi mwega, andũ aku mambarario mũrĩithi mwega, ona bũrũri witũ mũrĩithi twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twagũthathaiya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Tũrakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ no tondũ wa bũrũri witũ. Ngai wa Ngai ciothe, ũngĩhe bũrũri thayũ-rĩ, tũrĩkũhoyaga mũthamaki mwega, gũtarĩ buruga mũthĩnjĩri mwega. Ũngĩhe bũrũri witũ thayũ, kĩrĩro no kũnyihanyihia mũrĩithi mwega. Twambararagia moko maitũ na ũingĩ, tũkaugaga nĩwe Ngai mũtheru, tũkaugaga nowe tu, nowe tu, nowe tu, nowe tu mũthĩnjĩri mwega, nowe tu kũrĩ athuri nĩ twakwambararia, nowe tu kũrĩ atumia nĩ twakwambararia, nowe tu kũrĩ anake nĩ twakwambararia, nowe tu kũrĩ airĩtu nĩ twakwambararia, nowe tu kũrĩ ciana nĩ twakwambararia, ciatũhĩna ciatũirĩtu, nowe tu mũthĩnjĩri mwega, nowe tu wĩra-inĩ waku ũyũ ũrambĩrĩirie Ngai wa Ngai ciothe, na nowe ũkaga kũũrĩkia. Nĩ twakwambararia tondũ mũrutĩre waku wa wĩra gũtirĩ mũndũ ũĩ, nĩ tondũ we wĩ kĩriga Ngai, nĩ ũtuĩrĩkaga wa mũthingu, no nĩ wĩkaga ũrĩa ũkwenda, nĩ ũrutaga wĩra waku ũrĩa ũkwenda, ũgagĩkũrĩrĩra mũno ihinda rĩrĩ rĩa mahinda maitũ. Ngai wa Ngai ciothe, Jehova mũrĩithi mũnene, wĩra waku mũthamaki mũnene, kũrĩa wona ũgĩkungĩrwo nĩ ũrĩa mũũru, tũgagũthaitha nĩ tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Eragia ũũru wothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Rekaga Ngai wa Ngai ciothe, mũthĩnjĩri mwega na mũtugi, arĩa matakũĩ makũmenye kũhĩtũkĩra ũrĩa ũrũgamĩtie wĩra. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha. Thengio nĩ gũtũrehe hakuhĩ nawe. Tũgwĩtage wĩ igũrũ ũkaigua. Tũgwĩtage ũgoka mũrĩithi. Tũkũhoyage ũkahoeka Ngai. Nĩ twakwambararia. Tondũ nawe ũkaga mũthĩnjĩri mũnene kũiga maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Tũkahoya rũtha mbere-inĩ yaku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ĩno nĩ metha waragĩra andũ Ngai marĩ kũraihu na gũkuhĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa kiumia mũthamaki nao mũthenya o mũthenya Ngai wa ngai ciothe kũrĩ andũ makoragwo metereire tu mũrĩithi mwega o kahinda gaka mone kanya maranĩrie nawe ndũkahithe ũthiũ waku ĩndĩ ĩrĩa andũ aku maragwĩta ndũkahithe ũthiũ waku ĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku irakũrĩrĩra ndũkahithe ũthiũ waku ĩndĩ ĩrĩa andũ marakũmatha ona maragũcaria mũrĩithi mwega. Ĩtĩkĩra Ngai wa ngai ciothe kũrekereria ũhotani wa rĩtwa rĩaku. Ũthamaki waku nĩguo ũthamaki witũ. Tondũ no watuonirie na ũgĩtũguũrĩria mũrĩithi mwega atĩ tũtũragio nĩ ũthamaki waku mũthĩnjĩri mwega. Na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ waku Ngai wa ngai ciothe matiganagĩra harĩ ũthamaki wa gũkũ thĩ. Nĩkĩo tũcayaga o mũthenya na o rũcinĩ. Ngai tũgĩgũthaitha mũthamaki mwega. Ũthamaki waku ũke ũthamake Baba. Ũthamaki waku ũke warie Ngai. Ũthamaki waku ũrute wĩra wa. Ũthamaki waku mũthĩnjĩri mũnene. Ngai wa ngai ciothe ũrekererie mũrĩithi mwega. Kũrĩ ndungata iria irakũhoya na manaro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke kĩrĩro kĩao Ngai wa ngai ciothe ũkĩigue mũthamaki mwega. Na ithuĩ tũturanĩre hamwe mũthĩnjĩri mwega. Tũrahage mwathi wa thayũ. O kũrĩa ũratwara ũratwaraganĩria cieni-inĩ cia maĩ mena ũhurũko mũthĩnjĩri. Ona kũrĩa kwĩna nyeki nduru wetũgĩra tu kĩgongona wetũgĩra tu mũthĩnjĩri mũnene wetũgĩra tu Ngai wa ngai ciothe tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe weyambarara tu kĩgongona tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe na warĩa wĩthurĩire na ũkamũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrogĩa hamwe nao mũthĩnjĩri mwega ũkĩgĩa hamwe nao marokũrutĩra magongona marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩwe nĩ ndagũthaitha marokũrutĩra magongona marĩa wamũkagĩra mũthĩnjĩri mwega ndagũthaitha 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 ndĩ harĩa haku hamũre ndagũthaitha ndĩ kĩgongona-inĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩama ũroetĩkĩra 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 Ngai wa ngai ciothe makaya na mathaithana na ũruti wa magongona ũrĩa ũrarutĩrwo nĩ ndungata ciaku maiyũrie hinya maiyũrie ũhoti maiyũrie ũũgĩ wata ũmenyo na ũtaũku na igũrũ rĩa ũguo Ngai wa ngai ciothe ũkĩmeka wega rĩ ũmahithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ũmairigĩre na rũirigo rwega mwathani ndũkariganĩrwo nĩ ndungata yaku ya Bishop John Gethire nĩ ũmũĩ na marĩtwa mũthĩnjĩri mũnene ũmwendete Ngai na ũkamwenda ũkũmwenda mũrĩithi mwega nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo nake Ngai ona rĩu ĩtĩkĩra gũtwarana nake twagũthathaiya nĩ tondũ wa maũndũ mothe mũrĩithi mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa nake baba akĩharĩrĩria nĩgetha oke agũtungata na agũthĩnjĩre ũrĩa ũkwenda Ngai akĩharĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra mũritũ mũrĩithi mwega ũrĩa wamũheire mũthamaki mũnene manene marwekĩka kũmũhĩtũkĩra Ngai twagũthaitha na twagũthaitha na twagũthaitha. Thikũ itigarĩte mũrĩithi, nĩgetha tũkinye mũthenya-inĩ wa mweri 5. We nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe, na ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũngĩka tũtiũĩ, ona tũtiguĩte na tũtionete mũrĩithi mwega. Twakũhoya mũthamaki mũnene, Ngai wa ngai ciothe, ũirigĩre mũthenya ũyũ, ũirigĩre ihinda rĩu, mũthĩnjĩri mwega, namo maũru marĩa mangĩrekererio gatagatĩ-inĩ. We nĩwe wĩ wĩra-inĩ, mũrĩithi mwega, nduonagio nĩ mũndũ kũruta wĩra. We nĩwe ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra waku nĩgetha ũgitĩre kĩrĩa kĩrĩ gĩaku. We nĩwe mũrĩithi mũnene na ndũhayaga kĩrĩra kwĩ mũndũ. Nĩ twakwambararia na nĩ twakwambararia mĩena ĩrĩa yumaga huha, mũrĩithi mwega. Nĩyo ndagũthaitha na ndakũhoya, Ngai wa ngai ciothe, ũkarekia andũ moimĩte mĩena ĩna yumaga huho, nĩgetha moke mone ũtugi waku, nĩgetha moke mohorwo tũkĩohorwo, nĩgetha moke mone hinya waku. Nĩ tondũ Ngai wa ngai ciothe, na nja nĩ kĩrĩro na kũhagarania magego, Ngai wa ngai ciothe, andũ makĩũragwo nĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, makĩũragia bata wa gũtũũra nĩ ũrĩkũ, no hinya waku nĩ mũingĩ wa mũthingu. Ũrekie tu nĩ tondũ wa kũharĩrĩria andũ aku moke kĩgongona-inĩ, tondũ kwĩna muoyo. Moke kĩgongona-inĩ tondũ kwĩna hinya. Moke kĩgongona-inĩ tondũ kwĩna gũ moke kĩgongona-inĩ tondũ kwĩna riri. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngambararia rĩtwa rĩaku, ngarĩgoca na ngarĩnenehia, ngarĩnyiĩria, tondũ nĩ itheru. Gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ona mangĩgeria kũhananio, rĩtwa rĩaku rĩtingĩhanana na rĩtwa rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku, Ngai wa ngai ciothe, nĩrĩhoraga na nĩrĩtũragia. Rĩtwa rĩaku, Ngai wa ngai ciothe, nĩrĩgathũraga macegera, mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku kĩgongona Amen. nĩrĩtũmaga andũ aku marekererio, mũrĩithi mwega, Nĩguo Ngai. arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru. Ĩ Jesu. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, Ndagũthaitha mũno Ngai. ndagũthaitha, ndagũthaitha, Ndagũthaitha mũno Ngai. ndagũthaitha, ndagũthaitha, Ndagũthaitha mũno Ngai. ndagũthaitha, Ngai wa ngai ciothe, Nĩguo Ngai. ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, Ĩ Ngai. arĩa mohetwo mĩrimũ-inĩ, Ĩ Ngai. rekereria hinya wa kũmohora. Mohore Ngai. Arĩa mohetwo mathĩna-inĩ, Ĩ Ngai. rekereria hinya wa kũmohora. Mohore Kiugo Baba. gĩaku nokĩo kiugaga wega Ĩ Ngai. atĩ ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ, Ĩ Ngai. o mwagi, Ngai wa ngai ciothe, Ĩ Ngai. ũkamũruta tĩri-inĩ, Ĩ Ngai. ũkamwambararia, mũrĩithi mwega, Nĩguo Ngai. agaikaranĩra na nene, mũrĩithi mwega, Nĩguo Jesu. akarĩanĩra nao kĩgongona. Ĩ Ngai. Ũyũ wothe nĩ ũhoti waku. Ũhoti waku, Ũyũ Ngai. wothe ti ũhoti wa mũndũ. Nĩguo Ngai. Ũyũ wothe nĩ hinya waku. Hinya waku, Ngai. Hinya waku wenyenyagia irĩma, Nĩguo Ngai. ona ũkenyenjia itina ciacio. Ĩ Ngai. Hinya waku nĩ wa magegania, Nĩ wa magegania, Ngai. tondũ Ngai wa ngai ciothe, Ĩ Ngai. nĩ ũikaraga ũrĩa ũkwenda, mũrĩithi mwega. Nĩguo Baba. Tũgagĩgũthaitha, tũgĩgũcokagĩria ngatho Ĩ Ngai. nĩ tondũ wa gũtwenda, mũthamaki. Nĩguo Ngai. Thengio nĩ gũtwenda, mũthĩnjĩri Thank you, mwega. Ngai. Thengio nĩ gũtũiguĩra tha, mũrĩithi mwega. Thank you. Thengio nĩ gũtũtua matigari ma wĩra waku. Thank you, Ngai. Thengio nĩ gũtũhe muoyo, mũrĩithi mwega. Thank you, Ngai. Thengio nĩ nyũmba yaku, Ngai. Thank you, Ngai. Ah, nĩyo ena riri. Nĩguo Ngai. Ah, nĩyo ena ũhotani. Nĩguo Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩtwagũcokeria Nĩ ngatho, Ngai. twakwambararia. Twakwambararia mũno, Mothe Ngai. marĩa megũthiĩ na mbere, Nĩguo Ngai. tũragũthaitha tondũ nĩwe mũtheru. Nĩwe mũtheru, Ngai. Tũragũthaitha tondũ nĩwe hinya. Nĩwe hinya, Ngai. Tũragũthaitha tondũ nĩwe hoti. Nĩwe ũhoti witũ, Wĩtĩkĩra Ngai. tu, mũthĩnjĩri mwega, Ĩ Ngai. kũigua mathaithana na makaya, Ĩ Ngai. ũkĩrĩrĩrwo nĩ ndungata ciaku. Nĩguo Ngai. Twagũthaitha tu, Ngai. Ngai. Twagũthaitha mũno Jehova Ngai. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, Nĩguo Ngai. kĩrĩa ũrĩhoywo mũrĩithi mwega, Ĩ Ngai. ĩtĩkĩra kũigua tondũ nĩ ũiguaga. Ĩtĩkĩra Ngai. Maandĩko ma Thaburi maratũririe atĩrĩrĩ, Ĩ Ngai. nĩ ngano ngĩũmba matũ na ndũiguaga. Aca, ũmbaga matũ tondũ nĩ ũiguaga. Ũiguaga Ona Ngai. wambire maitho tondũ nĩ wonaga. Nĩguo Ngai. Thengio nĩ gũtuonera hanene, Thengio na Ngai. ũgatwehereria nduma Ngai. Thengio Nĩ Baba. thengio tũtirĩ na ciugo Thengio. cia gũkwĩra nĩ gũtwehereria nduma Nĩ thengio ya Ngai. mũtũrĩre mũrĩithi mwega. Ĩ Ngai. Tũra wambararĩte reke tũnyie, Tũra tũra Ngai. tũgĩrĩte reke tũnyie, Nĩguo Ngai. tũra nenete reke twagwo, Nĩguo Ngai. tũra tũra wĩ Ngai mahinda mothe. Nĩguo Ngai. Nĩ twakwambararia kĩgongona. Twakwambararia mũno Ngai. Kiugo gĩaku nĩ gĩtheru o tawe. Nĩ gĩtheru Ngai. Ngai ũngĩkĩrekereria na nĩ ũkĩreketie na nĩ ũrekagia, Nĩ Ngai. Mwathani, andũ aku no magunĩke Mwathani, Nĩguo Ngai. nĩ tondũ wakĩo. Nĩguo Ona Ngai. rwĩmbo Mwathani, ona ihoya na mathaithana na gũgũcokeria ngatho Nĩguo Ngai. ciothe, mũthĩnjĩri mwega, Ĩ Ngai. i moko-inĩ maku twacineana na kũrĩ we, Ĩ Ngai. nĩgetha ũtwarane na ithuĩ rĩu nginya tene na tene. Jesu agĩre kanitha, Nĩguo Ngai. tũkaiga nĩ wagĩrĩire na nĩ Nĩwagĩrĩire. Wagĩrĩire na nĩ wagĩrĩire. Nĩwagĩrĩire Nĩ mũno wagĩrĩire Ngai. Mwathani. Nĩwagĩrĩire Nĩ Ngai. wagĩrĩire kĩgongona. Nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩ wagĩrĩire mahinda-inĩ mothe. Nĩwagĩrĩire Baba. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa ngai Nĩwagĩrĩire mũno ciothe. Ngai. Wagĩrĩire mũthenya, Nĩwagĩrĩire Ngai. ũkagĩrĩra ũtukũ, Nĩguo Ngai. ũkagĩrĩra kwĩ heho, Nĩguo ona Baba. ũkagĩrĩra kwĩ riũa, Nĩguo ona Jesu. ũkagĩrĩra kwĩ mbura. Nĩguo Ngai Nĩ wakwa. wagĩrĩire mũthĩnjĩri mwega. Nĩwagĩrĩire Ngai. Twĩ hamwe rĩrĩa ũtũgomanĩtie. Nĩguo Ngai. Nĩ wagĩrĩire ona rĩrĩa baba mũndũ e wiki. Ĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire ũthĩnjĩri-inĩ. Nĩ wega Nĩ Ngai. wagĩrĩire ũini-inĩ. Nĩwagĩrĩire Nĩ mũno. wagĩrĩire kĩhunjio-inĩ. Nĩwagĩrĩire Nĩ Ngai. wagĩrĩire ũnabii-inĩ. Nĩwagĩrĩire Nĩ Baba. wagĩrĩire mothe Ngai. Nĩwagĩrĩire Nĩ Ngai. wagĩrĩire, gũtirĩ na Ngai Nĩwagĩrĩire ũngĩ Ngai. tawe. Nĩma gũtirĩ. Mothe twarekereria na kũrĩ we. Nĩguo Ngai. Tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri, Nĩguo tondũ Ngai. twĩ wĩra wa moko maku. Nĩguo Ngai. Nawe koguo ngumo na ũgoci Nĩ ciaku. Igũcokerere nakĩo kĩrathimo. Nĩ Ngai. Twĩgwatĩre mũrĩithi mwega. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Nĩ na Ngai. Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho tũgĩthiĩ na mbere. Amen. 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 Ngoro yakwa mĩrũĩrĩre Ngai wakwa mũnyũmbi, ndũkanandige na ndũkandekie, ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo, ndũkanandekie mũnyũmbi niĩ thinĩkanio. Ihoya rĩrĩ ngũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia, maihoya magũkinyĩre Mwathani, magũrũ makwa harĩa hothe mageraga nĩwe Ngai mũmathi na mũmonia njĩra ingĩthiĩ kũ. Ngai ũtandemeire gacĩra kĩnyite na ũndongorie, nĩ ndetĩkĩra ihoya rĩrĩ ngũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndoka mbere yaku Ngai na mbere ya kĩgongona gĩaku kĩa mũciĩ wa matu-inĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngenetio nĩ wega waku mũthamaki mũnene. Baba, nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ mũthenya ũmũthĩ Ngai. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ, ona nĩ kũreka njũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Ũkahe rũtha baba rwa kũgweta rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho nyingĩ Mwathani. Nĩ ndĩroiga wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai, na ũnene wothe nĩ waku Mwathani. Baba gũtirĩ kũndũ ingĩhota gwĩtwara Mwathani ũtandemeire gacĩra mũthamaki mũnene Ngai. Tuĩka wa gũtwaranaga nani Mwathani mahinda-inĩ marĩ mothe Jehova Ngai. Tuĩka wa gũtwaranaga na ndungata cia kĩgongona gĩkĩ mahinda-inĩ marĩ mothe mũthamaki mũnene baba. Nĩ ndanyiha mũno mbere yaku Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ndanyiha mũno Ngai ndĩ mbere yaku Ngai na mbere ya kĩgongona gĩaku kĩa mũciĩ wa matu-inĩ baba. Nĩ ndĩramenya Mwathani ti kwagĩrĩra Mwathani, no nĩ tha ũnginyĩrĩirie Mwathani. Ngorwo ndĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene baba. Nĩ ndoiga wĩ mwega, wĩ mwagĩrĩru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwagĩrĩru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mũnene baba. Nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Mwathani. Nĩ kĩgongona wamũrĩte mũthamaki wa thayũ Jehova Ngai. Nĩ kĩgongona gĩteithĩkĩire andũ aingĩ mũthamaki wa thayũ baba. Nĩ kĩgongona ndungata nyingĩ iraruta ũira Mwathani kiuga nĩ ihoneire kũndũ gũkũ Mwathani. Nĩ cikuoneire kũndũ gũkũ Mwathani, ũkĩhingũra mĩrango Mwathani, ũkĩmarathima Mwathani, ũmarathimĩire nyũmba ĩno yaku Ngai. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũnene waku na ũtugi waku mũthamaki wa thayũ baba, ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai. Ti itherũ nĩ ma gũkũ nĩ ũthaithaga ũgathaithĩka Ngai. Ti itherũ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũthamakaga kuo Ngai. Kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ ũhotani waku Jehova Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩ tuonete ũgĩtũhotanĩra Mwathani. Nĩ tuonete ũtũhotanĩire mũno makĩria Jehova Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Ngai. Amũkĩra ũnene wothe nĩ waku mũthamaki mũnene Ngai. Ũka Jesu thamakĩre ndungata yaku Mwathani. Nĩ ndungata yaku wendete Mwathani, Archbishop Mwathani. Wamũĩ Mwathani ona atarĩ thĩ ĩno ya mũhuro wa riũa Mwathani Ngai. Tuĩka wa kũmwĩka wega mũthamaki mũnene Ngai. Mũtuge na ũtugi waku wa magegania Ngai. Mũtũngie mũnyaka wa Jerusalemu mũthamaki mũnene Ngai. Tũra ũmũtugĩte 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 Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai wakwa. Ona mweri ithano mũthamaki wa thayũ mũthenya ũyũ ti kĩriga harĩ we Ngai. Nĩ waũĩ o tene o tene Jehova Ngai. Nĩ waũĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Rĩu mũthenya ũcio no gũka kũhũra mũhũri Ngai, tondũ nĩwe wĩkĩte ũguo Jehova Ngai. Nĩwe ũneanĩte ũtugi ũyũ Mwathani. Nĩwe ũneanĩte ngerenwa ĩno Jehova Ngai wa Isiraeli. Twagũthaitha mũno Mwathani Ngai, mũthenya ũyũ ũkinyanĩrio nĩwe Ngai. Mũthenya ũyũ wagĩrĩrio nĩwe Mwathani. Ũthakario nĩwe Jehova Ngai. Naguo ũgoci wothe ũtũũre ũrĩ waku Ngai. Ũgoci wothe ũtũũre ũgũcokereire Mwathani, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai wakwa. Ona Pastor Lucy mwĩke wega Mwathani. Nĩ ndungata yaku ĩ gĩkeno Mwathani Ngai. Nĩ ndungata yaku yamũkagĩra acirika othe na wendo Mwathani. Tũria wendo ũcio thĩinĩ wake Mwathani. Tũria wendo ũcio thĩinĩ wake Jehova Ngai wa Isiraeli. Reke atũre anyitĩrĩire ndungata cia nyũmba yaku Ngai. Reke atũre atũnyitĩrĩire Mwathani Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Ririkana ona pastor acio angĩ me thutha wake Ngai wakwa, matuge na ũtugi waku wa magegania Mwathani. Thiĩ na mbere kũmahumba riri waku Ngai. Thiĩ na mbere kũmahumba gĩkeno Jehova Ngai, magĩthiĩ na mbere gũgũtungata mũthamaki wa thayũ baba. Tũhe hinya, tũhe hinya baba, no twerũhĩrie wendo Mwathani. Tũhe wendo waku Jehova Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai. Nĩ kũrĩ ũnyitanĩri mwega Mwathani. Nĩ kũrĩ ũnyitanĩri waku Ngai ũkenagia andũ mena kũu nja Mwathani, makawĩriragĩria Jehova Ngai. Tũtũrĩrie wendo ũcio Jehova Ngai. Tũtũrĩrie ũnyitanĩri ũcio Jehova Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai wakwa. Thiĩ na mbere kũrathima kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Rathima athuri a kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai. Rathima atumia Mwathani. Rathima anake na airĩtu Jehova Ngai wa Isiraeli. Ona ciana nini mũthamaki wa thayũ meke wega Ngai, makĩingĩra na mũrango ũrĩa Mwathani Ngai. Reke mũndũ agĩcoka na gwake Ngai, ainũke baba e mũkenu tondũ nĩ ekwamũkĩra kĩrĩa ekũgĩrĩte Mwathani. Ainũke acoketie ngatho tondũ mathaithana make nĩ megũcokio Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai wakwa. Ona mũthenya wa ũmũthĩ wa Sunday school Jehova Ngai, ndawĩiga harĩ we mũthamaki wa thayũ Ngai. Tuĩka wa kũwĩka wega Mwathani Ngai. Tũrathimĩre ciana citũ mũthamaki wa thayũ baba. Cihande wega-inĩ waku Mwathani. Reke ithiĩ na mbere gũkũmenya Mwathani. Reke ithiĩ na mbere gũkwenda mũno Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wakwa. Wakwa, ndakwambararia mũno Ngai wakwa. Ndoiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai nĩ bũrũri witũ Mwathani Ngai wa Isiraeli. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki mũnene Baba, iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha mũthamaki mũnene Baba, iguĩrĩra ciana citũ tha Mwathani iria irahĩra macukuru mũthamaki wa thayũ Ngai. Baba nĩ tũreganĩte na mĩtino yothe ya mwaki Mwathani Ngai, iguĩrĩra ciana iria ci macukuru tha Mwathani Ngai wa Isiraeli Baba, twehererie ruo rwa aciari Jehova Ngai wa matu-inĩ Baba. Gĩtũmi aciari nĩ maragirĩka mũthamaki mũnene Ngai, rĩrĩa ciana ciao ituĩkĩte cia kũhĩra macukuru Ngai, ona rĩrĩa ciana ciao Mwathani itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩrĩro thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova Ngai, nĩ kũrĩ na kĩrĩro gwatona kũrĩ aciari Mwathani Ngai, nĩ kuona ciana ũrĩa igarũrũkĩte aciari Mwathani Ngai, cikaga gũkorwo ikĩigua mĩgambo yaku Ngai wa Isiraeli, cikaga kũigua mataro ma aciari mũthamaki wa thayũ Baba. Tũnyitĩre ciana ciaku Jehova Ngai, tũnyitĩre ciana citũ Jehova Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩwe twĩhokeire ciana citũ mũthamaki mũnene Ngai, nĩwe twĩhokeire ciana citũ kĩgongona kĩama. Tũnyitĩre mũthamaki wa thayũ Ngai, tũnyitĩre mũthamaki mũnene Jehova Ngai wa matu-inĩ. Reke ciana cia aciari a Theophilus Mwathani Ngai itigage cia kwĩrwo tũrĩreraga ciana cia thikũ ta cia thikũ ici Mwathani. Reke ciana citũ Mwathani ikorwo na difference Mwathani na ciana cia ndũrĩrĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani, nĩwe mwĩhoko witũ Ngai. Tũro tũrũĩrĩire Mwathani, tũro twĩkĩte wega mũthamaki mũnene Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ndũkanatũtiganĩrie Mwathani Ngai, ndũkanatũtiganĩrie Baba tũthekagĩrĩrwo Mwathani, ndũkanareke Mwathani tuonanagĩrĩrio Mwathani Ngai, tũkĩragwo ũrĩa tũhonokete Mwathani Ngai. Reke Baba tũkoragwo mũhano mwega Jehova Ngai wa matu-inĩ Ngai, nĩguo na rĩrĩa kwĩna twĩrĩ gatagatĩ ka andũ arĩa matagwĩtĩkĩtie Ngai, maugage no mende gũtungata Ngai ũrĩa tũtungataga Ngai, tondũ nĩ marĩonaga ũkũrani Jehova Ngai, nĩ marĩonaga ũtungata Jehova Ngai thĩinĩ witũ Ngai, nĩ marĩonaga difference na arĩa matagwĩtĩkĩtie Jehova Ngai. Tũteithie gwĩka wega Mwathani, tũteithie gũtuĩka namba njega ĩrathomeka Mwathani, tũteithie twĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ Baba tũgakũrĩkanaga Ngai, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩĩa Ngai, ndoiga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere kĩgongona kĩa ma na kĩa ũthingu na service ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩ moko-inĩ maku Jehova Ngai. Nĩ tũrahoya Jehova Ngai wa matu-inĩ ũtwarane na ithuĩ Ngai, nĩ tũrahoya Mwathani Ngai ũtuĩke wa gũtwarĩria Mwathani. Reke tũigue mũgambo waku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai, reke tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa ũgũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, gĩtuĩke ya gũtũrathima na gũtwĩka wega Mwathani Ngai. Na wona twakinyia service mũico Ngai, no tũrĩ gũcokeria ngatho tuge wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũnengera kĩheo kĩa muoyo. Twagoca na twambararia rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩ kũmenya atĩ tiga nĩwe Ngai. Nĩ Ngai. Aingĩ nĩ makuĩte ũtukũ na angĩ makarwara magathiĩ mathibitarĩ Nĩguo Ngai. Ngai. No ithuĩ nĩ watũnengera kĩheo kĩa muoyo Ngai, Thank you, kĩgongona Ngai. kĩa matu-inĩ. Watũnengera ona ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Jehova. Watũnengera hinya wa mwĩrĩ Ngai, kĩgongona kĩa Thank you, matu-inĩ. Ngai. Wareka tũke nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ Ngai. Ngai. Nĩ kũrĩ marerirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. No matinahota kuona mũthenya ũyũ Ngai. Amen. Nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Ngagoca na ngambararia rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai. Ona nĩ tondũ wa gũtũtongoria oro kuma kũrĩa o mũndũ oimire Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Wareka tũkinye nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩguo Ngai. Tũgakerera njĩra barabara cina mĩtino mĩingĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amen. No watuĩka wa gũtũgitĩra Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Ciamũkĩre Thank you nĩ Ngai. tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩguo Ngai. Ndetia kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai. Nĩguo Ngai. Ndetia roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũtongoria Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndetia gũtherio nĩwe Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na hera mehia na mawaganu makwa na ma kĩgongona gĩaku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndetia kũgũtherio nĩwe Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rehe roho waku, reke roho waku ũtuĩke wa gũtawara kĩgongona gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maroho ma gũtũmwo na kana ma gwĩtũma nĩ twamakararia Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũthererie kĩgongona Ngai, tũthererie kĩgongona Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩingĩrĩro rĩrĩa Ngai ndarĩtheria na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi. Maroho mangĩtũmwo kana mangĩtũma Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twamathatĩria rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩa Ngai na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi. Twetia roho waku mũtheru Ngai atuĩke wa gũtawara Ngai, atuĩke wa gũtũtawara kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtingĩriganĩrwo na nĩ bũrũri witũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kwĩna mĩnyamarĩko mĩingĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kwĩna njũragano nyingĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kwĩna ikuũ nyingĩ cironekana macukuru-inĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩaki-inĩ ĩronekana macukuru-inĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twarũgamia mĩaki ĩyo na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi. Ona ikuũ iria ingĩ cironekana Ngai cia aina Ngai nĩ twaregana nacio Ngai. Gitĩra ciana citũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Iria irĩ mabũndi-inĩ ona iria cirĩ ndĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ ona arĩa marathiĩ ndĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ maragerera barabara Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nake makagerera cocoro Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tuĩka wa kũmatongoragia Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Magitagĩre Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ amu tiga nĩwe Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ mangĩthiĩ magatũngana na maũndũ matiganĩte Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ maronekana kũrĩ ciana Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaregana na roho wa kwananga Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ciana citũ nĩ iroragwo ũndũ hatarĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaregana na roho wa wanangi Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twaregana ciana citũ Ngai, twaregana ciana citũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona iria citarĩ cukuru Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩnao marĩ mĩciĩ-inĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa maraimagara gũthiĩ gũcaria mawĩra Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tuĩka wa kũmagitĩra na kũmamenyerera Ngai, tondũ angĩ ona nĩ maraingĩra maobici mangĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, magathiĩ makahĩtithio Ngai. Gitĩra ciana citũ cikiumaga ona cikĩhũndũka Ngai, magitĩre Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tuĩka mũmatongoria Ngai, mekĩragĩre rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndetia hinya waku mũtheru Ngai, ona arĩa matarĩ mana wĩra Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuĩka wa kũmanengera hinya na kũmanengera wĩra Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twehereire gĩtangĩko Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩa ciana citũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona bũrũri witũ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twetia thayũ waku Ngai, twetia ũtongoria waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtikwenda ũteti Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũrenda ũtongoria Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtongorie Ngai, tũtarĩ nawe tũtingĩhota gwĩtongoria Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. O we wiki no we ũngĩhota gũtũtongoria Ngai. Bũrũri ũyũ nĩ waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtongorie Jehova, tũiguĩre tha tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twohere Ngai kũrĩa tũhĩtĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha tu Ngai, tũiguĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nyihia marakara Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩkorwo twĩ kũndũ twĩhĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, waigire hangĩkorwo harĩ ũmwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkanĩtie nawe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkanina itũũra rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuĩka wa gũtũiguĩra tha Ngai, tũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩririkane tu Jehova, tũiguĩre tha tu Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twakĩneana na kũrĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twetia gũtongorio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbũkĩrĩra ciothe cia mũcukani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twaregana nacio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twetia gũtongorio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twetia kũhithwo nĩwe Ngai, tũhithe na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi, reke twĩke ũrĩa kwagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wothe ũngĩtũmwo kana ũngĩtũma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wa gũka gũtenganisha acirikaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twa maũndũ na twamagithia hinya na thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi, twetia hinya waku mũtheru Ngai atuĩke wa gũtũnyitithania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twetia ũteithio waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuĩka wa gũtũnyitĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ngoro iria cinamĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuĩka wa gũtũnengera hinya Ngai, tuĩka wa gũtũmĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbara ciothe cia mũcukani nĩ twaregana nacio Ngai, nĩ kĩgongona gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tuonete maũndũ manene makĩhanĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tuonete andũ makĩhona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tuonete ũkĩambararia andũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagoca na twambararia rĩtwa rĩaku rĩtheru Ngai, nĩ kuona nĩho gĩthima kĩrĩa kĩagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twetie hinya waku mũtheru Ngai, ona kũrĩa tũgĩkorwo twogomete Ngai, tũcokie raini-inĩ ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ waku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya macio na marĩa itanahoya Ngai nĩ ũnjũĩ nĩ ũtũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amen, amen, amen. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o rĩngĩ nĩ ndoka nyayo-inĩ ciaku Ithe witũ, nĩ ndĩrahera mehia makwa ma ngoro na ma mwĩrĩ Baba, theria mwĩrĩ wakwa Jehova Ngai, theria meciria makwa Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ ngatho ndĩragũcokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũnjara na ũgima wa mwĩrĩ, nĩ kũrĩ na ingĩ tũrakomire nao Ithe witũ na matirĩ ho, nĩkĩo nĩ ngũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩkĩo nĩ ngũkũgoca rĩtwa rĩaku, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũteithio witũ Ithe witũ, nĩkĩo nĩ ngũkwambararia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki Baba, tũiguĩre tha Baba, tũririkane mahinda mothe Ngai, we nĩwe tũgũtũrĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha, gũtirĩ ũngĩ tũngĩgoca tiga we mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mũthamaki wa theru Ngai witũ, twarana na ithuĩ mahinda mothe Ngai, reke tũtikanetongorie na ũmwĩrĩ, reke ũtũtongoragie mahinda mothe Ngai, tũririkane tũririkane Baba, we nĩwe Ithe witũ wa kĩgongona, tũiguĩre tha mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũririkane Ngai witũ, ndũkana tũtirike Baba, tũngĩgakũhoya mũthamaki wa theru, tũiguagĩre tha Ngai witũ, ririkana kĩgongona gĩaku Jehova Ngai, ririkana ona acirika othe Ngai, ona mũthĩnjĩri waku Jehova Ngai, mũririkane mahinda mothe Ngai, Bishop John Gĩthire Ngai, Sothia nĩ mwana waku wa ũthamaki Ngai, anathinĩkania Ithe witũ, mũririkane mũririkane mũririkane, kũrĩa guothe arĩ na kiugo gĩaku Ngai, twamwĩtĩria ũgitĩri na thakame yaku Ngai, ona mũciĩ wake Jehova Ngai, mũririkane Ithe witũ wa matu-inĩ, kĩgongona gĩaku kĩ moko-inĩ gĩaku Ngai, kĩonathinĩkania Ithe witũ wa matu-inĩ, hĩndĩ warĩa moko tũrĩ moko-inĩ maku Ngai, ndũkana tũtirike Baba, ndũkana tũtiganĩrie Ithe witũ, we Twĩage ũtaũku Ithe witũ, ithuĩ tũtirĩ hinya na ũmwe Baba, we nĩwe ũteithio witũ Ngai. Tũririkane, tũririkane ona mĩciĩ itũ Jehova Ngai, mĩririkane Ithe witũ, ona arĩa me mawondi-inĩ Ngai wakwa, maririkane Ithe witũ, ona arĩa makomeire ibarĩ cia ruo, maririkane Ithe witũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, nĩ twarana mĩtino ya mĩthemba yothe Ngai, ciana citũ itikũrutĩrwo magongona, Kenya ng'ima Jehova Ngai, ndundu ciothe irarĩrĩrio Baba, igũrũ rĩa ciana citũ Ngai, nĩ twarega, nĩ twarega Ithe witũ, twetia thakame yaku Ngai, ĩtũrĩ tũrũagĩra Baba, hinya waku nĩ ũtũiganĩte Ngai, thamakĩra ciana citũ, thamakĩra athuri na atumia, ona bũrũri witũ Ngai, ndundu ciothe irarĩrwo nĩcio twaharagania, nĩ twaraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twara wĩitĩkangi wa thakame. Jehova, Jehova, Ithe witũ wa kĩgongona, tũririkane Ngai, tũiguĩre tha Ngai, tũrekere mahĩtia maitũ Ngai, ndũgatũrĩie na marakara Baba, tũrekere, tũrekere, tũrekere. Oi Jehova, kanitha wĩ moko-inĩ maku Ngai, rwana rwa mararũa naguo Ngai, rũrĩmĩ rwothe rwaria kinyume na kanitha Ngai, mayo menyo Ithe witũ, ona mũthenya wa gatano Jehova Ngai mweri ithano Baba, twawĩiga moko-inĩ maku Ngai, twetia araika kuma tũrĩa maũrigicĩirie nginya ihinda rĩu Ngai, twetia Roho waku mũtheru ũthamake Baba, tũtongorie mĩbango yothe Ngai, we nĩwe hinya witũ Baba, tũririkane, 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 ona arĩa matarĩ na ũtaũku Baba, mayo ũtaũku Ithe witũ, mayo menyo Jehova Ngai, maye gũkũra na Ithe witũ, twaitha kĩgongona gĩaku na thakame yaku, twaitha nyũmba yaku na thakame yaku, mĩbango thengi bango Baba, nĩyo twaharagania, nĩyo twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho waku mũtheru reke ũcere mũthenya wa ũmũthĩ, gũthiĩ na mbere Jehova Ngai, ona arĩa me njĩra-inĩ Baba, arĩa maririkane Ngai, mathamakĩre Ithe witũ, tũiguĩre tha Ngai wakwa, ririkana ciana citũ Ngai, ririkana ona mwana wakwa Jehova Ngai, ririkana wairimũ Jehova Ngai, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, mũthamakĩra mwana ũcio Ngai, tuona kũrĩrĩra Ithe witũ, twamũitha na thakame yaku Ngai, twatũma araika kume mĩtũkĩ Ngai, kĩoho gĩothe angĩoha nakĩo Jehova Ngai, nĩ twaragana nakĩo, we nĩwe Ithe witũ, moko maku mena hinya, mũrute gĩikaro-inĩ kĩu Ngai, twana kũrĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũririkane, tũririkane, iguĩra mwana ũcio tha Ngai wakwa, ndarĩ ũngĩ angĩkaĩra, tigo we Ithe witũ, mũririkane mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mũthamakĩra meciria make, ona andĩki ake Ngai, reke maringwo nĩ tha Ngai. Oi Jehova, tũtarĩ nawe Baba ĩ, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota, reke tũtikanatongorie na ũmwĩrĩ, reke tũtũre njĩra-inĩ ciaku, reke tũtũre tũkwĩnyihĩirie, ona cirika othe Ngai, mayage ũtaũku Ngai, nyũmba ĩno nĩ ya ihoero rĩaku Ngai, nyũmba ĩno yaku nĩ theru, nyũmba ĩno yaku nĩ theru, araika aku maceragia ũtukũ na mũthenya, ona arĩa matarĩ na menyo Baba ĩ, mayaga menyo Ngai, matongoragia ũtukũ na mũthenya, Ona Pastor Ruse Ngai, cothia nĩ ndungata yaku Ngai, ona kũrĩrĩra Ngai, ona nyũrũrio Baba, mũiguĩre tha Ngai, hinya waku nĩ ũmũiganĩte, nĩ ekũheana ndũmĩrĩri thĩ ng'ima, nĩ ekũheana Ithe witũ, ona arĩa matarĩ na hinya ĩ, maigua mũgambo waku makahona, mahonie Baba, katika jina la Yesu. Wewe ndio tunakutumikia Rabi, jina lako liko na uwezo, hinya waku nĩ ũtũiganĩte. Reke tũtũre tũkwĩnyiihĩirie, reke tũtũre tũthikĩirie mũgambo waku, wega waku nĩ ũtũiganĩte, hinya waku reke ũcere thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya o mothe Ngai, ona arĩa megũka marĩ arwaru, ona arĩa megũka morĩtwo nĩ hinya, Baba maririkane, mahe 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 thayũ ngoro-inĩ ciao, ndametĩria ũhonio. Oi Jehova, ririkana ona mamu witũ Ngai, nĩ mamu witũ wa kĩgongona Ngai, mũririkane Ithe witũ, mũririkane Baba, mũiguĩre tha Ngai wakwa, mũtaranĩrie mbara ciothe Ngai, ũcio nĩwe mũciari witũ wa kĩroho, mũririkane Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen, amen, amen. Sante Baba. Amen. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, hĩndĩ ĩno tũrahoya ndungata ciaku arĩa tũrĩ na ngwatanĩro nao, marĩ ona marĩa marakwĩra mũrĩithi mwega, ona matanagwetwo haha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũromaturanĩra hamwe mũrĩithi mwega, na ũroetĩkĩra kũigua kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno o mũndũ o mũndũ ciugo iria arakwĩra ũrĩa arenda Baba, ũromũhingĩria na ũromwĩkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũgagũcokeria ngatho tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhitha ithuĩ, ona ũhithe ndungata ciaku othe na thakame ya Jesu Kristo, ona mahoya mau ũmahithe na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũikare tũrĩ agitĩre na tũrĩ amenyerere. Mũrĩithi mwega, nĩ tũrĩ na ũira wa ndungata ciaku Mwathani, arĩa manakorwo mohetwo mabũrũri-inĩ ma na nja, mũthamaki mwega, magakorwo Ngai Ithe witũ nĩ magire ũndũ mangĩinũka kwao Mwathani. Tũrĩ na ũira thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ wohorete aingĩ na ũkamarehe Mwathani. Ona ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno arĩa moheirwo na kũu Mwathani, mabũrũri-inĩ marĩa matagĩrĩire na matirĩ na thayũ, mũthĩnjĩri mwega, nĩ tũretĩkia o kĩrĩa kĩohorire aya mbere ona aya no mekuohorwo Mwathani, kũhĩtũkĩra ihoya ũhoetwo, kũhĩtũkĩra gũthaithwo thaithĩtwo, ũkĩohora Mwathani wakwa wa irimũ ũcio werwo Mwathani, ĩtĩkĩra kuohora nginya acio angĩ mũthĩnjĩri mwega, arĩa meriragĩria gũcoka bũrũri wao na nĩ magire kanya. Na nĩ tũĩ Ngai nĩ ũrĩ tha nĩ tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ma, na nĩ gũkinyaga nginya kũu guothe mũthĩnjĩri. Twetĩkia na twetĩkanĩria atĩ nĩwe hamwe na ithuĩ, na no tũkũmona ihinda rĩtarĩ kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, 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 amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩĩ nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Ngĩhoka nawe nĩ ũhonokete, Jesu nĩ Mwathani. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwega Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ, na tũkĩgĩa karĩko nake atũhotithagia na atũheaga hinya, tũrĩrũinaga hĩndĩ ciothe nginya Jesu akagĩra kanitha. Koguo nĩ rwĩmbo rwega Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ rũkenagia ngoro, rwa kuga Jesu nĩ Mwathani, rwa kuga Jesu nĩ ahotaga, rwa kuga Jesu nĩ ahonokanagia, rwa kuga Jesu nĩ kĩhoti, rwa kuga Jesu nĩ arĩ hinya, rwa kuga Jesu nĩwe wathaga maũndũ mothe. Rũu nĩ rwĩmbo rwega Ngai ekĩrire thĩinĩ, tũtigatiga kũrũina. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ aigire atĩ ona rĩrĩa rũrĩmĩ rũrũ rũgakira no ngamũinĩra igũrũ. Koguo nĩ rwĩmbo rũtaratinĩka kana rũtarathira, tondũ nĩ rwĩmbo rwega Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ. Ũkĩhana atĩa mũrata kuma kwĩrĩgana? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nĩ wega nĩ Ngai nĩ atũkinyĩria kahinda kangĩ tũthiĩ twĩ karĩko kamwe tũtwarane na nĩ tũtwaranĩte wega tũhoyaga haha nawe ũkahoya wĩna hau mahoya mau maturanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ngwatanĩro magakinyĩrĩra Ngai ta mũtararĩko mwega wa ubumba maũndũ mega magekĩka mahoya magakinya igũrũ na makinya igũrũ Ngai akeirĩithĩria rũru rwake ũrĩa ekwenda na kũrĩa ekwenda. Ndĩrenyihia mũno ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na mbere-inĩ yaku we ngĩkwĩra nĩ ihinda rĩa kiugo nĩ rĩakinya. Rekei tũrĩe mũgate wa muoyo o gũtũririkania tu kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrorete, o ciugo cia gũtwĩkĩra hinya twĩ rũgendo-inĩ, tondũ nĩ tũrabatara kwaranĩria kũrĩa nyama ya rũrĩmĩ na nĩ nyama ya kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiumĩte kũrĩ we. Kwoguo rekei tũhingũrie Bibilia citũ thĩinĩ wa maandĩko ma Jakubu, James, maandĩko ma ibuku rĩa Jakubu Jakubu nĩ ĩmwe maandĩko thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe na tũkwambia o hau mbere. Jakubu nĩ ĩmwe mũraini wa mbere. Mũrata nĩ wakinya hau thĩinĩ wa Jakubu ĩriganĩtie na ibuku rĩa Ahibirania. Jakubu na nĩ ngũthoma maandĩko marauga atĩrĩrĩ, niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa ikũmi na ĩĩrĩ ĩharaganĩtie. Haleluya. Mĩhĩrĩga ya Ngai kana mũhĩrĩga wa Ngai, mũhĩrĩga ũyũ noguo wĩmenyaga na Ngai we mwenyewe. Nĩ kũrĩ maandĩko manangenia mũno me thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio maugaga nake ũrĩa wa gũtorania nĩ akaheo kahiga kerũ kena rĩtwa rĩerũ gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũĩ o tiga we na Ngai. Nako kahiga gaka twambagia kũheo ihinda rĩrĩ na twaheo rĩtwa rĩrĩ tũgetwo arĩa amũre, arĩa athure, ngombo cia Ngai, mathanwa ma Ngai, atirĩrĩri wĩra a Ngai. Waheo rĩtwa rĩrĩ ũkemenya we wĩ mwamũre na wĩ mũthure, ona gũtirĩ na bata wa gũthiĩ gũtinda ũkĩũria ĩ mũtungatĩri niĩ ta njoera raini ũrore kana ndĩ mwamũre kana ndĩ mũthure. Thĩinĩ waku nĩkuo kumaga no kaigua nĩ ma niĩ ndĩ mũthure, ona ngorwo nĩ ngegaragĩra mehia-inĩ mahana atĩa, ona ngorwo nĩ njĩkaga maũndũ mahana atĩa. Paulo aragia akaugaga atĩ ũrĩa endaga gwĩka tiguo ekoraga agĩka. Nĩkĩ? Tondũ thamiri yake na ngoro yake nĩ ciũĩ we nĩ mũthure na nĩ mwamũre. Koguo na rĩrĩa arathiĩ maũndũ-inĩ matagĩrĩire nĩ aramenya maũndũ mau matiagĩrĩire, nĩ gũikarwo hakuhĩ nĩ thamiri yake ĩna Ngai. Na kuoguo rĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Jakubu akauga niĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai nĩ ndamũgeithia inyuĩ mĩhĩrĩga ikũmi na ĩĩrĩ o kũrĩa mũharaganĩtie. Koguo mbeũ ĩno ya Ngai ndĩrĩ handũ hamwe toguo twĩ handũ hamwe, na nĩkĩo Ngai arekirie mũrũwe Jesu Kristo nĩgetha atũrute na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ. Nĩkĩo atũthuragĩra arĩithi thĩinĩ wa Jeremia 3 na mũraini wa 15, agatũthurĩra arĩithi arĩa moimĩranĩtie ngoro nao Nĩgetha matũrĩithagie na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Agakũruta guthini, gathini, irathĩro na ithũĩro. Agatũgomania hamwe tũigue mũgambo wa Ngai. Koguo harĩa ũharaganĩire na ni harĩa haraganĩire, ndĩ mwamũre na ndĩ mũthure wa Ngai na ndĩ ngombo ya Ngai, ndĩ hau ngiuga Jesu nĩ mwathani. Gũtiramakania kana bũrũri ũrĩa ũrĩ kana ndĩ ndũgwetagwo Jesu Kristo kana ndũgwetagwo Ngai, no ma nĩ atĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩũĩ Jesu Kristo nĩ mwathani. Ona ngiro ndũgũthiĩ ũkĩanagĩrĩra thĩinĩ waku nĩ ũĩ wĩ ngombo na ndungata ya mwathani. Na koguo hau ũharaganĩire rĩ, tungatĩra Ngai wĩho, tĩithia Ngai wĩho. Reke andũ manjagie kũrora makona, ai na mũndũ ũyũ ona tondũ ataragia ũyũ anga nĩ mũkristiano, ũyũ ona tondũ gũkũ gwitũ kũiyũrĩte ũrĩa gũkĩiyũrĩte, ũyũ nĩ mũkristiano, na ndũramera na ndũraria, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩraria. Na hau nĩho maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ nĩ akaheo kahiga kerũ kena rĩtwa rĩa mũtuano, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũĩ tiga we na Ngai. Kwa ihinda rĩrĩ rĩtwa rĩu nĩ ũrĩũĩ tondũ nĩ ũiguaga rĩagwetwo nĩ ũrarĩmenya, no hĩndĩ ĩyo ũkaneo kahiga kau thutha wa gũtorania. Ona thaa ici kahiga nĩ wĩnako, no ũkanengererio thutha wa gũtorania, nĩ gũkona ũrakona haraya na mairia. Nĩkĩo Paũlũ oigaga atĩ nĩ gũteng'era ndeng'eraga ihenya nĩgetha nginye harĩa Kristo arĩ, ndĩnyitĩre kĩrĩa anyitĩire. Koguo nĩkĩo tũtatigithagĩria kũkaĩra Ngai tondũ tũtiĩnyitĩire. Nĩkĩo tũtatigithagĩria kũmatha Ngai tondũ tũtinengeretwo kahiga gaka. Nĩkĩo tũtatigithagĩria kwĩhoka Ngai tondũ nĩ tũtigĩtie, tondũ thutha wa gũtoria, mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ thutha wa gũtoria mathĩna ma thĩ ĩno, Jesu nĩ akanjoya andware igũrũ. Nake mũini wa rwĩmbo akaiga atĩa? Tĩ Jesu wakwa hiũha thutha wa gũtoria mathĩna mathĩna, Jesu nĩ akanjoya njoe anyinũkie mũciĩ. Jesu wakwa hiũha, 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 hiũha ũnyinũkie mũciĩ. Kahiga ngaheo, kahiga ngaheo, kena rĩtwa rĩerũ, kena rĩtwa rĩerũ, gũtarĩ ũngĩ ũrĩũĩ, gũtarĩ ũngĩ ũrĩũĩ, ũrĩũĩ tiga niĩ na Ngai. Jesu wakwa hiũha, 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 hiũha ũnyinũkie mũciĩ. Haleluya. Nĩ tũrĩraga na tũgakaya mũno tũkiuga Jesu ahiũhe, tondũ mathĩna rĩngĩ nĩ mokaga makahana tarĩ rũthingo rũnene kana mburoko nene mũno, na Jesu twamũkaĩra ahiũha oka nĩ atũmaga tũhote gũtuĩkania mathĩna-inĩ maya, na agatũhe ũũgĩ ũrĩa tũgũikarania na mathĩna macio o agĩtũrutaga thĩinĩ wa mathĩna macio. Koguo ndungata ya Ngai, niĩ nĩ njũĩ nawe nĩ ũĩ atĩ wĩ ngombo. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Jakubu ndĩrarũgama ĩkauga atĩ niĩ Jakubu mwamũre wa Ngai, kana niĩ Jakubu akegũtha gĩthũri, araiga niĩ Jakubu ngombo ya Ngai na ya mwathani Jesu Kristo nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩtie. Koguo o harĩa ũrĩ nĩkĩo Ngai arekereirie nginya mũgambo ta ũyũ gũkinyĩre o harĩa ũrĩ, tondũ hau nĩho wĩharaganĩtie. Ũkorwo nĩ hinya wa Ngai, ũkorwo nĩ ũtugi wa Ngai, ũgunwo nĩ Ngai wĩ hau, ũgocithie Ngai. Ndũkuga ĩhĩ ndithiaga gũtirĩ na kanitha haha hakuhĩ. Apana, ĩno kanitha ya rũcinĩ na nĩ ũraigua mũgambo, koguo nĩ ndakũgeithia. Ndungata ya Ngai Jakubu nĩ ageithirie ndungata ciothe, onani nĩ ndakũgeithia. Na haha araiga ndĩ ngombo. Ĩĩ, twĩ ngombo cia Mwathani, tondũ ngombo no ũrĩa ĩrĩrwo ĩke, ũrĩa yathwo nĩguo yathĩkaga. Koguo gũkorwo tũrĩ ngombo cia Mwathani, kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno Ngai atũhete, agatũiga tũkorwo twĩ ngombo ciake. Koguo ngombo ya Mwathani nĩ wageithio kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime. Mũraini wa kerĩ, ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, magerio nĩ maingĩ marĩa makoraga andũ a Ngai na makoraga andũ othe, ũmbi wothe wa Ngai. Na kuoguo ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tondũ we wĩna magerio mũthemba ũyũ, ũrĩa ũngĩ ena magerio mũthemba ũyũ, magerio nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuaga atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Haleluya. Ikaragai mũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na niĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ kenai. Tũmai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Haleluya. Gĩkeno nĩ itharaita rĩmwe rĩrĩa Ngai aheaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo nĩ magerio ma mĩthemba. Ũngĩkena na gĩkeno kĩa Mwathani gĩkĩ kĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Afilipi, gĩkeno gĩkĩ nĩ kiumagĩrĩria mũndũ wega-inĩ mũingĩ, tondũ ndũtoragio nĩ magerio, tondũ nĩ ũmenyaga magerio maya no ma ihinda, na magerio maya no marĩcoka na thutha wakwa, nĩ tondũ Jesu Kristo ũrĩa ndĩ ngombo yake no arĩũka kũnjeheria magerio-inĩ maya, tondũ nĩoĩ magerio magĩũka, nĩoĩ mabataro, nĩoĩ mathĩna, nĩoĩ magerio rĩrĩa magũkorire. No nawe wareherwo kĩgeranio rĩ, ndũkoragwo kĩgerio-inĩ kana magerio me maingĩ nĩgetha ũhotwo, ũkoragwo magerio-inĩ nĩgetha ũmahote me mothe, umĩre wĩ mũndũ mũtorania. Gĩkeno kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga mũndũ ahote kweherera magerio. Koguo nakĩo gĩkeno kĩa Ngai kĩonekaga Ngai-inĩ, kĩonekaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kĩonekaga thĩinĩ wa mahoya, kĩonekaga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, kĩonekaga thĩinĩ wa gũcaria Ngai, kĩonekaga harĩa Ngai arĩ. Gĩtionekaga harĩ itindo cia arĩa matetĩkĩtie, kĩonekanaga harĩ itindo-inĩ cia arĩa metĩkĩtie. Nĩ tondũ maria ũhoro wa ũhoti wa Ngai, maria ndũmĩrĩri cia Ngai, gĩkeno ũkaigua wĩnakĩo, ũkaigua hĩ, ona tondũ ndĩna magerio, kaĩ ndaigua ta itarĩ namo ĩ. Ũkaiguaga ũkũrĩraga nĩ waheo mwĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, wakora nĩ wanjia gũkena. Koguo aria baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, maandĩko nĩ Jakubu 1 twĩ mũraini wa kerĩ, tuagai atĩ ũguo no gĩkeno gĩtheri. Verse 3, mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. Haleluya. Wĩtĩkio waku wagerio nĩ ũtũmaga ũkirĩrĩrie, na gũkirĩrĩria nĩ kĩheo kĩerũ. Gũkirĩrĩria nĩ igai Ngai agaithagĩria mũndũ. Ũtarĩ na Ngai ndũngĩhota gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria nĩ ũkona maũndũ ũragererio maritũ, No ndũngĩhota kweherera nĩ tondũ wĩna Ngai. Ũrakirĩrĩria ũkĩmenyaga ndĩrakirĩrĩria nĩ ũndũ wa Ngai, atĩ tiga nĩ Ngai haha nĩ ingĩrumĩire, ndũngĩnuma ngũkirĩire, tiga nĩ Ngai ndũngĩngũtha ngũkirĩire, nĩ ingĩyũrĩirie tondũ ndĩna moko na ndĩna hinya. Haleluya. Ũgakirĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa ũragerio namo, wĩtĩkio waku ũkagerio magerio-inĩ, nawe ũkerwo ũgĩe na gũkirĩrĩria. Rekei gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, nĩ tondũ Jesu e hakuhĩ gũcoka. Maandĩko magathiĩ na mbere mũraini wa kana makaiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Haleluya. Ũkirĩrĩria ũcio tũreke ũrute wĩra waguo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha tũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, tũtarĩ kaũndũ twagĩte. Mahinda maingĩ andũ arĩa tugaga nĩ tũhonokete, kana andũ arĩa tũthurĩtwo nĩ Ngai na tũkamũrwo, nĩ tũkoragwo twĩna tũmaũndũ twagĩte. Tũmaũndũ tũtũ twagĩte ũgakoraga ithenya rĩa wĩtĩkio waku kana ithenya rĩa ũkirĩrĩria waku, tũmarakara nĩ twehandĩrĩra na nĩ tweyambararia, ũgakorwo wĩna kaũndũ wagĩte. Hĩndĩ ĩyo warakara gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, gũtirĩ ũndũ ũtangiuga, wĩ kĩndũ wagĩte mũrata, rũa na ũhoro ũcio wa marakara manini kana manene. Wona warũa no ũgũthiĩ ũkorwo ũkĩiyũrĩrĩria maũndũ marĩa wagĩte. Koguo tũũndũ tũingĩ tũrĩa mũndũ akoragwo agĩte, tũu nĩtuo tũrũaga natuo nĩgetha twagĩrĩre kũna. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania atĩ Jesu aroka kũgĩra kanitha ũtarĩ na kaũgũ kana na kameni. Kwoguo Ngai atwehererie ũgũ, nĩ tondũ ũgũ mũingĩ wanatũma ũhonokio ũrĩa twĩnaguo ũhakwo ndoro. Tondũ tuona andũ magĩtũhũthia na ithuĩ twendaga kwĩyonania atĩ tũtirĩ andũ o ũguo a kũhũthia ũguo ũreciria, ũgakora nĩ weyũrĩria. Kwoguo ũgakorwo nawe wĩna ũndũ wagĩte, na ndũkiragĩrĩria kũhũthio nĩ tondũ wa gũkĩga. Nĩ kũgimario ũkoragwo ũkĩgimario nĩ Ngai, nĩgetha kũgimara gũkũ kwagĩrĩre kũna, nĩgetha tũmaũndũ tũrĩa mũndũ akoragwo agĩte thĩinĩ wa njĩra ya Ngai. Jesu akĩgĩra kanitha, agĩre kanitha ũtarĩ na kaũgũ kana na kameni, nĩ tondũ ona kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ ikũrũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũrutĩra Ngai waku igongona, tiga gũcaria ĩrĩa nyonju, tiga gũcaria ĩrĩa ĩna wathe, tiga gũcaria ĩrĩa ĩna kaũgũ, tondũ Ngai ndendete ũgũ, Ngai nĩ endete ũgima. Na kwoguo rĩrĩa tũrokaga nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkoragwo tũrĩ ona mathaithana, Ngai tũtherie na ũtũgimarie. Haleluya. Gĩtherie na ũng'imarie, mwathi ngoro-inĩ ndũrĩria wendo rũgendo-inĩ, mwathi ngoro-inĩ ndũrĩria wendo rũgendo-inĩ, ndũrĩria wendo nyonanagie wendo waku, thambia ngoro na mĩhe muoyo muoyo ũyũ, gĩtherie na ũng'imarie, mwathi ngoro-inĩ ndũrĩria wendo rũgendo-inĩ. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa rĩkoragwo na ngombo ya mwathani witũ Jesu Kristo o mũthenya, gũtũrĩrio wendo rũgendo-inĩ, tondũ ũngĩaga gũtũrĩrio wendo rũgendo-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũkinye wone magerio maya nĩ maingĩhire mũno, wĩtĩkio wakwa nĩ ũgeririo mũno, rĩu nĩ hakinya handũ wambe kũiga wĩtĩkio kando, gũkirĩrĩria gwaku gũkaga kuonekana, ũgakorwo wĩna maũndũ marĩa wagĩte. Na kwoguo gũkorwo ũkĩgimario nĩ Ngai, gũtherio na kũgimario na kwamũrwo, Rĩu no itharaita rĩmwe Ngai aheaga mũndũ rũgendo-inĩ rũrũ tũkoragwo tũnyitĩte rwa gũthiĩ kwa baba ũrĩa watwamũrire na agĩtũthura na nowe watũmbire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatano, na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana. Haleluya. Ũngĩkorwo nĩ wagĩte ũũgĩ, nĩ tondũ njĩra ĩno nĩ ya ũũgĩ, ndũngĩthiĩ ũtarĩ na ũũgĩ. Hoya ũũgĩ, nĩ ũkũheo ũũgĩ na ũtana, nĩ tondũ ũtana wa Ngai nĩ ũgegagia ngoro. Ũngĩũka kwa Jesu rĩ, na ndũkarege rĩ, ũka kwĩ Jesu ndũkarege, ũka ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesu mwene, nake kuga njũ tũgakena mũno mũno ma, twagirio gũcoka kwagana, tũtũre nake mũhonokia tene ona tene. Haleluya. Ũka kwĩ Jesu tondũ nĩ kũrĩ ũtana mũingĩ. Ũrerwo angĩkorwo nĩ wagĩte ũũgĩ, hoya ũũgĩ na nĩ egũkũhe na ũtana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mũtana, na Ngai e mũtana rĩ, ona ithuĩ nĩ tũgũtanaha tondũ nĩwe tũratũkia. Heanagai mũhetwo o ũguo, mũtarĩ mbia mũkũruta, na inyuĩ heanai mũtarĩ kĩndũ mũkũrutĩrwo. Haleluya. Ũtana wa Ngai nĩ wa mwanya na nĩ wa magegania, tondũ ũtana ũyũ aũkinyagĩrĩria o ũrĩa ekwenda. Ũtana wa Ngai ndũrĩ atĩ ũyũ tondũ nĩwe ũhana ona kana nĩwe ũikarĩte, apana. Ũtana wa Ngai aũheaga ũrĩa ekwenda. Akumbatũra guoko gwake, maandĩko thĩinĩ wa Johana 6, ahũnagia thĩ wega wake, kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ akarĩkia gũgĩkinyĩria wega wake. Nĩ wagĩte ũũgĩ, hoya ũũgĩ na Ngai nĩ egũkũhe na ũtana wake. Koguo o mũthenya o mũthenya reke tũcaragie ũtana wa Ngai ũgerete mwena ũrĩkũ. Tiga kũiganĩra ũtarĩ ũrona ũtana wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ gũkĩire na Ngai nĩ atũkinyĩrĩirie ũmũthĩ rĩ, ũtana wake wĩ mwena ũrĩkũ? Mũmathie na nĩ ũkuomuona, mũhoe na nĩ egũkũhe, matha na nĩ ũkuona, caria na nĩ ũkuona, ringaringa na nĩ ũkũhingũrĩrwo. Ũtana wa Ngai ũkũhingũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makoiga ũrĩa ũheanaga andũ othe na ũtana, ũrĩa ũheaga andũ othe na ũtana ategũkũmana rĩ, nake nĩ akaheo. Haleluya. Ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie ategũthangania ona atĩa, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgio. Haleluya. Mathangania na nganja na thia na mũhũthia nĩ thigari cia ngoma, wĩrutei na roho tondũ we nĩ mwendani, mwendani na mũigua tha. Haleluya, haleluya. Mwathani rotũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya. Mwathani rotũthagathage tũumbe riri waku. Haleluya. Rekei tũtige gũthanganagia. Maandĩko matwĩra ũrĩa ũthanganagia ahana ta iria kana ta makũmbĩ haya. Ĩndĩ nĩ ahoetĩkĩtie ategũthangania ona atĩa, nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgio. Haya, he handũ maandĩko ngwĩhoka nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi, Paulo augaga akĩtaara andũ a kanitha, akameraga rekei tũtigage gũtwarĩrĩrio nĩ ũrutani ũũ na ũũ ta rũhuho rũkũhurutana. Na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho makauga atĩ ona mũraika angĩkaima igũrũ oke amũhe ũhoro ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũyũ mwanaheo nĩ Jesu Kristo, mũtikana ũigue na mũtikana wĩtĩkie. Koguo rekei tweherie nganja na gũthangania nĩgetha tũtige kũgerekanio na ikũmbĩ kana makũmbĩ marĩa manene ma iria-inĩ marĩa matwaragĩrĩrio nĩ rũhuho ũũ na ũũ. Tũkahoya Ngai tũgetĩkia atĩ ũrĩa twahoya nĩ aigua na nĩ aiguaga na nĩ ekũhingia na nĩ ahingĩtie na no egũthiĩ na mbere na kũhingia. Mathangania tũmaige kũnene, tũtige gũkorwo tũhana makũmbĩ macio matwaragĩrĩrio. Na koguo rĩrĩa ũrona ta ũragaga wĩtĩkio-inĩ, rĩrĩa ũrona ta ũragaga ũhonokio-inĩ, rĩrĩa ũrona ta ũragaga njĩra-inĩ ya Ngai, ũkoragwo wĩna mathangania maingate kũraya. Tigana na gũthangania, ũtige kũgerekanio na ikũmbĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa mũgwanja, mũndũ ũcio nĩ agĩtige kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Ĩ nĩ mũraigua ndungata cia Ngai, wathangania tiga kwĩgereria atĩ he kĩndũ ũkaheo nĩ Mwathani. Angĩkorwo gũthangania nĩkuo gũkũgiria wĩnyitĩre kĩrĩa Kristo akũnyitĩire, gũthangania nĩkĩo kũragiria ũheo kĩrĩa Ngai aheanaga ategũkũmana rĩ, tũtikĩige mathangania kũnene na tũmateanĩrie kũnene nĩgetha tũheo nĩ Ngai, tondũ nĩ twerwo ũrĩa ũthanganagia ndarĩ kĩndũ akaheo ona ndarĩ kĩndũ akona he Mwathani. Ithuĩ Mwathani twehererie nganja, ehereria kanitha waku nganja, ehereria andũ aku nganja, arĩa othe tũnyitanagĩra nao mehererie nganja, tondũ nĩ tũrenda ũtũgune na ũguni waku, ũtũhe kũna maũndũ marĩa twendete na twĩrirĩirie. Ndungata cia Ngai, maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, verse 8, akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Ĩni nĩwona kiugo nĩ kĩratwĩra mũndũ ũrathanganĩria ndarĩ kĩndũ akona he Mwathani, nĩ tondũ nĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore, tondũ Ngai ndendaga mũndũ wa ngoro igĩrĩ. Na koguo Ngai nĩ tondũ ngoro ciũkaga igĩrĩ nĩ tondũ wa nganja na mũhũthia na mathangania, twehererie mathangania maya, twehererie Ngai nĩgetha tũkorwo tũrĩ andũ a ngoro ĩmwe, tũrĩ na wĩtĩkio ũmwe, roho ũmwe, Ngai nĩ ũmwe, na hinya nĩ ũmwe, ũhoti nĩ ũmwe, Jesu Kristo nĩ ũmwe, ũthamaki nĩ ũmwe, tũkorwo tũrĩ a ngoro ĩmwe. Mũraini wa kenda, atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio. Wĩrahage nĩ tondũ nĩ ũtũgĩrĩtio, ndũrĩ na igweta, wĩkunĩkagĩria na kũu mĩrengeti-inĩ ũkarĩrĩra Ngai, ũthiaga na njĩra nginya ũkĩyaragĩria nĩ ũndũ wa kwenda Ngai, o kũmwenda tu, ndũrĩ na igweta no Ngai nĩ agũtũgĩrĩtie. Haleluya. Mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ atũgĩrĩtio. Kwĩraha kũrĩa ũreharaha nĩ kumbũra cia Jesu, nĩ kumbũra cia Mwathani, nĩ gũthiĩ ũkĩaragĩria andũ ũhoro wa Ngai. Kũu nĩkuo kwĩraha kũrĩa ũreraha, nĩ tondũ Ngai nĩ agũtũgĩrĩtie ona akorwo ndũrĩ na igweta. Twarie ma Jesu mũnene wa nene, Mwathani wathani tene ona tene, oigire nĩwe njĩra Ma muoyo mũrango twarie ma Jesu makĩria. Haleluya! Mũndũ ũcio nĩ erahage. Haleluya! Nĩ tondũ Ngai nĩ amũtũgĩrĩtie. Na mũndũ ũcio nĩ niĩ, mũndũ ũcio nĩwe. Rekei twĩrahage onongorwo tũtirĩ na igweta, onongorwo tũtiũĩkaine, onongorwo tũtirĩ handũ tũrĩ kana tũĩo, no nĩ twĩrahage nĩ tondũ Ngai nĩ atũtũgĩrĩtie. Mũraini wa 10 nake ũrĩa mũtongu nĩ erahage nĩ ũndũ nĩ anyihĩtio, nĩ gũkorwo nĩ arĩ thira o ta kĩro kĩrĩa kĩa nyeki. Haleluya! Mũndũ ũrĩa mũtongu, kiugo kiugaga wega thĩinĩ wa maandĩko ma Luka na Mariko atĩ nĩ ũhũthũ gĩtonga, nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩingĩrĩre karima ga cindano gũkĩra gĩtonga kĩingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũrĩa gĩtonga nĩ erahe, nĩguo maandĩko maraiga, nĩ tondũ nĩ anyihĩtio. Haleluya! Ũtonga ũrĩa wothe twĩ naguo kana twanakorwo naguo wa mwĩtĩo, wa mwĩyambarario, wa mwĩyono, wa kwĩigua, wa kuona no ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ũtonga ũcio wothe nginya wa maũndũ manene marĩa monekanaga, ũtonga ũcio wothe mũndũ ũrĩa mũtongu nĩ erahe nĩ tondũ nĩ anyihĩtio. Ũtonga ũyũ wothe tũnyihĩtio nĩ Ngai, ona twĩna maũndũ manene tũgakoragwo nĩ tũragwa rungu rwa magũrũ ma Ngai, na tũkanyihagĩra Ngai, ona tũkenyihagĩria andũ, nĩ tondũ nĩ tũnyihĩtio. Na kuoguo wĩrahe tondũ nĩ wehereirio motonga ma gũkũ thĩ, ũkanyihio, ũkehererio mwĩraho wa mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio, ũkehererio mwĩtũgĩrio wa kuona ndũngĩona andũ arĩa angĩ tarĩ andũ, nĩ tondũ we nĩ ũĩ kũhoya kana nĩ waragia na Ngai kana wĩ mũtungate kana wĩ kĩ. Ũtonga ũcio wothe wĩrahe nĩ tondũ nĩ ũnyihĩtio, tondũ wĩ mũthaithi wa Ngai na wĩ mũhoi wa muoyo. Arĩa maracaria Ngai makĩmũcaria onawe ũrĩ oho maru-inĩ, magĩkoma mamathe kĩrĩra kĩa Ngai onawe ũrĩ oho, nĩ tondũ ũtonga nĩ mũnyihie, ũnyihĩtio. Kuoguo wĩrahe wĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ nĩ ũĩ Ngai aiga nĩ hĩndĩ ya kwĩnyihia. Ndũkũria ndĩnyihie na nĩguo ndĩ mũnene, na nĩguo ndĩ na bodyguard nyingĩ, na nĩguo ndĩ na ũtonga. Ai, hapana, wĩrahe tondũ ũtonga nĩ mũnyihie. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa tũkenaga twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gũthiaga tũgĩtaũragĩrwo na tũkĩmenyithagio maũndũ marĩa magĩrĩire, atĩ tũkĩraha gĩtonga nĩ kĩrahe tondũ nĩ kĩnyihĩtio. Haleluya! Gũtirĩ mwĩtĩo waku ũngĩũrũgamia hau atĩ wambie gwĩtĩĩra mũndũ. Mũndũ ũcio ombĩtwo tawe, we nĩ wĩra ũrutĩirwo, na onake no ekũrutĩrwo wĩra, tondũ Ngai ndarĩ na mĩhaka na ndarĩ na mĩico harĩ ciĩko ciake ũrĩa ekaga na niĩ kana we, nĩgetha ehorere na ekũrĩre arĩa marĩ ake. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ riũa rĩrathaga na gũgoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ, nacio ikomia nyeki ĩyo, nakĩo kĩro kĩayo gĩgaitĩka, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake angĩkorwo ndũkwenda kũnyihio. Haleluya! Maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 14 nĩ maugaga wega atĩ mũndũ atumũkaga ta kĩro agacoka akahoha, arirũkaga ta nyeki agacoka nyeki ĩyo ĩkahoha, okaga ta kĩruru agacoka akabuĩria agathira. Haleluya! Koguo ndũrĩ kĩndũ ũngĩtĩa nakĩo, nĩ tondũ indo ciothe nĩ cia gũthira, indo ciothe nĩ cia kwagwo ho. Kĩrĩa ũngĩraha nakĩo nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai na kwĩnyihĩria Ngai, na kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku ũgerie gũkĩrĩmĩra na gũgĩtuga gũgĩtuĩrĩria kĩrĩra wega he Ngai, nĩgetha kĩndũ kĩu kĩrute wĩra kũna, wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kuohora ciana cia Ngai. Koguo ndungata cia Ngai, rĩrĩa twĩ mbere-inĩ ya Ngai, tũheagwo ũndũ wa gũtũma ũrĩa iheo citũ cigũikara ciagĩrĩire kũna, nĩgetha kĩndũ kĩrĩa twagĩte tũkorwo tũrĩ nakĩo. Nĩ tũmenyaga atĩ Matukũ no manyinyi mateng'eraga ta kanyamũ karĩa ka uthi. Ũguo nĩguo maandĩko thĩinĩ wa Ayubu 7 maugaga atĩ mahinda nĩ mateng'erete gũkĩra mũkinyia wa ũhoro, na kanyamũ kau konjagĩrĩrio uthi karĩa gatumaga na macini. Ũguo nĩguo mahinda marĩkĩtie gũteng'era. Mũrata wa Ngai, reke tũhũthĩre mahinda wega. Mahinda marĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ tũtige kũmaitanga na ũndũ wa kũteanga na maũndũ marĩa matagĩrĩire, tũgĩcirĩria andũ arĩa angĩ ũru, tũgĩka maũndũ moru, tũgĩcarĩria maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni. Rekei tũhũthĩre mahinda wega na tũgĩe karĩko kega, na Ngai witũ nĩ egũtwambararia na nĩ egũtũtũgĩria. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, 12, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneke atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Haleluya! Kwoguo ndũkuga ai kuma rĩrĩa ndahonokire ona rĩrĩa itahonokete ndionaga magerio ta maya, ndionaga mathĩna ta maya, ai kĩhonoko gĩkĩ ti kĩa ma, ai kanitha ĩno nĩyo mũraiga, na kuma rĩrĩa ndaingĩrire ndambirie kũgerio na magerio maritũ mũno. Haleluya! Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Wĩ mwende nĩ Ngai? Akorwo wĩ mwende nĩ Ngai, wĩ mwĩrĩre thũmbĩ, wĩ mwĩrĩre muoyo ũrĩa ũtarĩ wa gũthira na thũmbĩ ĩtarĩ ya kũbutha. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda. Ĩ nĩ wĩcũranagia mũrata wa Ngai, ũkarora wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo, atĩ onakorwo mothe no mage kana maikare, no Ngai akwende rĩ, Ngai angĩkwenda gũtirĩ ũngĩgũthũra. Haleluya! Kwendwo nĩ Ngai, Ngai angĩkwenda tu, we ũmenyage ũrĩrĩaga cia igũrũ, ũmenye ndũkaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndũkaga gĩa kwĩhumba, ndũkaga maũndũ mega. Ũratangĩka nĩkĩ? Ũretungumania nĩkĩ? Ndũmathe tu kwendwo nĩ Ngai, ndwĩtware keheri-inĩ. Ngai nĩ ũnyenda. Kwendwo nĩ Ngai kĩu nĩ kĩndũ tu kĩiganĩte. Wambararagie moko maku tu ũmwĩrage thengiũ Baba nĩ kũnyenda, thengiũ Ngai nĩ kũnyenda, thengiũ nĩ kũnyenda. Arĩa Ngai endete nĩ amerĩire na nĩ amaigĩire muoyo na thũmbĩ ĩtarĩ ya kũbutha. Verse 13, mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai, amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru, nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Haleluya! Ngai ndageragia mũndũ. Tiga kuga nĩ Ngai ũrakũgeria. Mũndũ we mwenyewe nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na maũndũ marĩa wĩ namo nĩ wĩrehagĩrĩria magerio. Ũrĩa mũru nĩ arehagĩrĩria andũ a Ngai magerio. Mũndũ ona ũrĩkũ ndakaige Ngai nĩ ageranagia, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ũragerio Ngai nowe ũkũrutaga magerio-inĩ mau. Na kũgerio gũtingĩtũma uge a niĩ tondũ nĩ ndagerio na nĩ ndagũa, nĩ ndaremwo nĩ kũhotana, niĩ ndatigana na kĩhonoko gĩkĩ. Aca, giginyana, giginyana tu, na agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Na andĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 14, no rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru, akahenererio nĩmo. Haleluya! Hĩndĩ ĩrĩa ũrahenererio nĩ merirĩria, kwanza maretwo maku, merirĩria maku marĩa wĩnamo, hĩndĩ ĩrĩa marakũgucĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa marakũhenereria, magerio mau nĩmo matũmaga, nĩmo makũgeragia. Haleluya! Magakũhenereria ũkagwa magerio-inĩ. We nawe wagwa magerio-inĩ ũkanjia kuga nĩ Ngai ũrangeria. Ngai nĩwe ũkwĩrire thiĩ wĩrirĩrie kĩna, na nĩ merirĩria maku marakũgucĩrĩria. Na makakũhenereria. Ngai nĩwe ũkwĩrire ũtamani kĩndũ kĩa mũndũ nginya ũgeragio na magerio ma kũiya. Na ũmenye wagucĩrĩrio nĩ merirĩria maku na wahenererio nĩmo, wage kũhotana igerio rĩu no ũkarĩcokera. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũragerio nĩ merirĩria maku rĩ, ĩtagia Ngai hinya ũhote kũhotana igerio rĩu, weherere hau. Ngai ndangĩkũgeria, Ngai ndakũgeragia. Merirĩria maku nĩmo makũgucagĩrĩria na magakũgeria. Namo merirĩria macio 15 magĩa ihu rĩ, maciaraga wĩhia. Haleluya. Merirĩria mau magakũgucĩrĩria, magakũgucĩrĩria, mathiaga ũkameka, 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 makagĩa ihu. Magĩa ihu kĩrĩa maciaraga, maciaraga o wĩhia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Nginya wĩhia nĩ ũreragwo na ũgakũra, tondũ wĩkoraga nĩ waremwo nĩ gũtoria hĩndĩ ĩno merirĩria maima manini, ũkehia, ũgaciara gĩkuũ. Wĩhia ũcio ũgathiĩ na mbere ũkamenyera rĩu nginya ũkamenyera Ngai, ũgekaga ũrĩa ũkwenda. Wĩhia ũcio ũgakũra. Haleluya. Wĩhia ũcio wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Kwoguo rĩ, rekei twĩyeheranie na gĩkuũ, tũtige kũrera mũndũ ũyũ ũretwo wĩhia atige gũkũra. Mũndũ wa na thĩinĩ nĩwe tũrenda akũre nĩgetha atũhotanagĩre magerio hĩndĩ ĩrĩa twagerio, tũkahotaga gũtoria meciria maitũ. Haleluya. Tũtige gũtũma wĩhia tondũ wakũra ũraciara gĩkuũ. 16 aria baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Haleluya. Tigai kũhenio. Ũheani o wothe 17 wa maũndũ mega ona kĩheo gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ mwene motheri, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Haleluya. Iheo ciothe ciumaga kũrĩ Ithe witũ, nawe nĩwe mwene motheri mothe na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ngai ndangĩkũhe acoke atĩ atuĩke anjia gũkũgeria na kĩu akũhe. Ngai ndangĩkũhe acoke atuĩke atĩ nĩ agarũrũka, atĩ rĩu ningĩ nĩ agũtunya. We harĩa no gũtorio gũtoria magerio, tondũ nĩ twaigua merirĩria marĩa me thĩinĩ wa mũndũ nĩmo mageragia mũndũ. Merirĩria magaciara wĩhia. Wĩhia wakũra nĩ ũndũ wa kamenyero, na nĩho hau Ngai aigaga ndarekagĩra wĩhia wa rũtũrĩko. Wĩhia wakũra ũgaciara gĩkuũ. Haleluya. Koguo rekei tũmenye tũthiĩ na mũtaratara ũyũ tũrarĩrio nĩ my brother Jakubu, agĩtũtarĩria ũrĩa twagĩrĩirwo gũikara na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya na ũrĩa tũkwĩyeherania na magerio nĩgetha twagĩrĩre kũna. Nĩwe watũciarire 18 na ũhoro ũrĩa wa ma, kũringana na ũrĩa eendeire we mwene, nĩgetha tũtuĩke ta mũtũũrio wa indo iria ombire. Ariũ a baba 19 inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũĩ ũhoro ũcio. Ĩndĩ o mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria, no ndakahĩke kwaria kana kũrakara. Koguo Ngai, maandĩko thĩinĩ wa Thaburi matwĩraga wega, rĩrĩa Jakubu athaithaga, Daudi athaithaga Ngai atĩ Mwathani iga mũrangĩri kanua-inĩ gakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Hiũha kũigua, no ndũkahiũhe kwaria na ndũkahiũhe kũrakara. Marakara nĩmo manatũrĩria ũnabii wa Ngai na ndungata cia Ngai maũndũ maritũ. Koguo tũkũhota atĩa kwĩheherania na kũhiũha kwaria na kũhiũha kũrakara? Maandĩko thĩinĩ wa Thimo maugaga wega atĩ mũthamaki aharaganagia cira na maitho ona atekwaria. Koguo reke tũhiũhe kũigua, no tũtikahiũhe kwaria na tũtikahiũhe kũrakara. 20 nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũitĩkithagia maũndũ Gũtiĩkithagia maũndũ ma, ma ũthingu wa Ngai. Marakara nĩ gatei na gũtirĩ ũndũ mega mekaga. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na waganu ũrĩa ũtheaga. Kũrĩ o na maandĩko mangĩ maaririo nĩ Paulo akiuga ũhoro wa ũrĩa maũndũ moru matheaga ta kĩronda kĩa ndĩra, kĩronda kĩrĩa gĩtahonaga. Kĩu nĩkĩo kĩronda kĩa ndĩra. Na mwĩtĩkĩre mwĩ na ũhooreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mĩoyo yanyu. Ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, na mũtigatuĩke a kũiguaga mũtekũwĩka. Kwoguo Ngai nĩ atũiguĩre tha marĩa twaigua tũkerirĩria kũmaigua na kũmeka. Mũkĩhe, mũkĩhe, mũkĩhenagia, mũkĩhenagia inyuĩ enyewe. 23 Amu-rĩ, mũndũ wothe angĩtuĩka mũigua ũhoro, na ti mũwĩki-rĩ, ahanaine na mũndũ ũkwĩrora ũthiũ ũrĩa aaciarirwo naguo na gĩcicio. Kwoguo ũngĩthiĩ gĩcicio-inĩ wĩrore, nĩ wĩyonaga ũkona, ai, ũguo nĩguo hana, haiya, na kaĩ haha hahana atĩa? Ũkeyona na gĩcicio. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ekwĩrora agathiĩ, akariganĩrwo o rĩmwe nĩ ũrĩa egũtariĩ. Kwoguo na ithuĩ nĩ tũtige kwĩhenia na maũndũ marĩa meho, tũkehenia atĩ twerora tũthiaga tũgacoka tũkariganĩrwo o ũrĩa ũtarĩ. 25 no mũndũ ũrĩa ũcũthagĩrĩria watho ũrĩa mwagĩrĩru kũna, o ũrĩa ũtarĩ wa ũkombo-rĩ, no agatũũra aũcũthagĩrĩria-rĩ, ningĩ agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo, no nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga. Mũndũ ũcio nĩ akarathimĩrwo maũndũ marĩa ekaga. 26 Mũndũ wothe angĩtua mũndũ angĩĩtua mũndũ wa ndini na ndekwĩĩkĩra mũkwa kanua ohe rũrĩmĩ rwake, no kwĩhenia ehenagia ngoro yake-rĩ, ũndini wa mũndũ ũcio no wa tũhũ. Ũndini ũrĩa wonagwo nĩ Ngai. 27 O we Ithe witũ, wĩ mũtheru na ũtarĩ mũthũku nĩguo ũyũ, atĩrĩ, nĩ gũthiaga kũrora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa mathĩnĩkĩte, na ningĩ atĩ mũndũ eikaragie gũkũ thĩ ategũthũkio na imeni iria njũru ciakuo. Kwoguo haha tũrerwo ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũrĩa arĩthiaga akĩroraga ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa. Ĩ ũguo wĩho na nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkwo ũguo. No mũmenye kũrĩ o mũndũ nake thĩinĩ wake aha nĩ akuĩrĩirwo nĩ maũndũ mothe, ndarĩ mũciari ũmũtaaraga, ndarĩ mwana ũngĩmũruta ihoru, mũndũ ũcio nĩ wa ndigwa, mũndũ ũcio nĩ, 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 nĩ wa ngoriai, mũndũ ũcio nĩ ũrabatara we ũthiĩ ũmũrore na ciugo cia Ngai, na ciugo horeru, ũmũrutage ũtekũnoga, nginya agĩe na kiwango kĩu ũgĩte nakĩo. Kwoguo heanaga ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ aingĩ mena aciari na nĩ aingĩ mena ciana, no ona mena maũndũ macio mothe nĩ a ndigwa na nĩ a ngoriai, tondũ nĩ magĩte ũthingu wa Ngai na makaga ũtheru wa Ngai. Nawe mũrata wa Ngai nĩwe wetereirwo na nĩwe ũrorereirio ũrute wĩra ũcio wothe, ũthiage kũmarora ũkamaheaga ndeto njega cia muoyo na cia gũtũũra. Kwoguo Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai akĩrĩrĩrie na amũhingĩrie merirĩria ma ngoro cianyu, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũtikae kũhĩtũkana na maũndũ marĩa mathiaga kana mũgambo wothe ũrĩa Ngai arekagĩrĩria, no makĩria tũũhĩmbagĩrie ũtũgunage mahinda maya tũrĩ o na mahinda marĩa magoka, nĩgetha ũtugi ũcio ũtũgitĩre na ũgitĩre ciana citũ, ũgitĩre andũ aitũ, ũgitĩre matũũra maitũ na ũgitĩre mawĩra maitũ, tũkorwo tũrĩ andũ airigĩre, nĩ tondũ Ngai nĩ airigagĩra andũ arĩa endete. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega Na ma ũtugi. Nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ ndungata cia Ngai arĩa tũnyitanagĩra makĩria ma mũno, tondũ rĩrĩa waigua kiugo kĩmwe na gĩa gũteithia, gĩa gũteithia nĩ watĩithia Ngai mbeũ ya Ngai, kana ũũ tũiguire ũrĩa ĩharaganĩire kũu ũharaganĩire nani kũrĩa haraganĩte, Ngai nĩ okaga gũtũguna twĩ hamwe twĩ karĩko. Koguo nawe watheremia warĩria ũngĩ, ũthamaki wa Ngai ũgatherema, wĩra wa Ngai ũgathiĩ na mbere, na tũtiĩtorio, tũtiĩhotwo, tondũ ũrĩa mũũru ndarĩ na kĩndũ gĩake, nĩ kũiya iyaga, okaga akaiya andũ arĩa ahonoku, akamahenereria na amahenereria mbũtũ nene ĩgakorwo ĩ mwena wake. No ithuĩ ũthamaki witũ nĩ wa kwĩra andũ moke na kũmacokanĩrĩria hamwe, tũmarĩrie na twaranĩrie ndeto cia Ngai itũgune, nĩgetha tũtikae gũtorio nĩ magerio. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Yariganĩrwo nĩ kũmũririkania, no thikũ ciatigara, na thikũ ici ciatigara, mũrata, ĩtĩkĩra tu tũgwatanie ngwatio ya kũhoera mũthenya wa Friday mweri 5, mahoya ma igongona rĩa mwanya marĩa magakorwo thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church, itũra rĩa Njatha-inĩ. Makambĩrĩria thaa 4, no makambĩrĩria rũcinĩ rwa thaa 1, tondũ nĩ tũkinyaga nyũmba ya Ngai tene, tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai tene, no igongona rĩkambĩrĩria thaa 4. Koguo karibuni sana. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mũkĩharĩrĩria gũka, mwĩtĩkĩre tu tũthaithe Ngai, mwĩtĩkĩre tu tũhoe, tũhoe nginya mũthenya ũcio ũkinyanĩre. Mũrĩ andũ a goro na mũrĩ andũ a bata. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ, nĩ tũcokagia ngatho nĩ indo cianyu iria mũrutaga cigatirĩra wĩra wa Ngai ũrĩa wĩ kũnene, agakinyĩrĩrwo nĩ kayũ gaka na mũgambo ũyũ. Ngai amũrathime. Tũine rwĩmbo rwa rũcinĩ, rwa mahoya ma rũcinĩ, rwa mũhothi. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Awa mũthingu, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa maruta marĩa marutwo nĩ ndungata ciaku. Amen. Arĩa me kĩgongona-inĩ gĩaku megũikia ithandũkũ-inĩ rĩa watho wa kũruta indo ciaku, arĩa marĩ kũraihu nĩ megũikia namba-inĩ iria mandĩkĩrwo. Mũrĩithi mwega, ta kanitha waku, indo ici ciamũkĩrĩtwo na ngatho, ndũkanareke mage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa gũtuga wĩra waku. Maciarithĩrie maita igana kwa igana, 60 kwa 60 na 33, ituĩke kĩarĩrĩria gĩa kũmaragĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa makinyĩrĩrwo nĩ magerio, ona hĩndĩ ĩrĩa makũbatara makuonage, nĩ tondũ onawe nĩ magũthiagĩra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũkwaranagĩria na inyuĩ kuma Theophilus Church, itũũra rĩa Njatha-inĩ, na ndungata cia Ngai arĩa twĩ nao nĩ megwete marĩtwa. Amen. Mwathani agocwo. Amarĩtwa ngetwo Tabitha Nyokabi, kana nyina wa Festus. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ kũreka njũke nyũmba yake rũcinĩ, na nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũndua matigari make. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo. Marĩtwa ndĩ Salome Mũthoni na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Kristo na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Rũcinĩ rũrũ twerwo tũtuĩke a nĩ tũkũnyihio na ithuĩ tũtuĩke a kwĩnyihia, twĩnyihie na tũnyihĩri na twĩnyihanĩrie na mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na Ngai wa muoyo nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amarĩtwa nĩ Anne Wanjikũ. Nĩ njiguĩte gũkĩra njĩra-inĩ cia Ngai, kwĩnyihia. Na ta ũrĩa kiugo kĩratwĩra, nĩ wega twĩnyihagĩrie Jesu witũ, na mũndũ o mũndũ akahoera ũrĩa ũngĩ, na twĩnyihĩrie Ngai witũ. Mũrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona arĩa me kanitha-inĩ, Ngai wa aramũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai amũrathime mũno makĩria, mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a goro makĩria ma mothe, na mũkĩhoya mwĩna kũu, mũhoyagĩre kanitha wa Ngai, kũrĩ athuri a bata, kũrĩ atumia a bata, anake a bata, airĩtu a bata, nginya ciana cia bata, ona ndungata cia goro iria ciĩyendeirwo nĩ Ngai. Mahoya manyu na maitũ maturanĩrwo magatuĩka kĩndũ kĩega. Ngacokia ngatho nĩ arĩa tuma nao maiyũrĩte gũkũ kanitha, ona arĩa mekũroraga mĩtambo. Ngai amũrathime mũno makĩria. Ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, na ndungataga thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ, twĩ hamwe na ndungata iria Ngai ethurĩire na akerehera gũkũ. Ngai amũrathime, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamuyane mbera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana Nginya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrute.